naguo ugukunuka oro riu githe motire kiumenya uria ngwika niguo ati ningatema njira weru-ini ona kuo runguru-ini ndume kugie na njui. Rekei tuhoe. Amuthingu nitwoka mbere-ini yaku kiroko kia umuthi tugikuhoya ututongorie service-ini ya umuthi Jehova, utwike kiambiriria gitu gitagati na kirikiro. Reke uria tukire tutikaume uria tukire, tume turi arathime. Thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Praise and worship. Bwana asifiwe. Amen. Kitu dada Ngai. Wewe Ngai monganema nagotire Ngai ongetawe. Wewe Ngai monganema nagotire Ngai ongetawe.
gotire ngetawe gotire ngetawe andu agai andu metware mbere ya kigongona na mahoya tukiina rwimbo ruru Higo jega yakuya nirio jaragya nangai nirio demo twaragira mafataro makwa Muthamaki wa thamaki rucini rwega uguo niguo twetikia ati hindi iria tuoka kigongona-ini giaku Mwathani twakwiitururira muthamaki mwega ati ni uhingagia mabataro maitu Mwathani ni ureithagia ngoro citu ona gatuhe hinya Mwathani ni wega kigongona kia uthingu ni tondu wa rucini rwa umuthi ni wega Ngai ni tondu ni utuhotithirie gukinyithia maguru maitu thiini wa kigongona giki Mwathani kiria kingigiria muthamaki wa Israeli utwarane na ithuĩ muthamaki mwega no gukorwo turi andu ehia muthamaki wa kigongona no kuhitukira thakame ya gaturume iria aitirwo mutharaba-ini Mwathani ni twatuikire magongona matheru muthamaki wa kigongona na nikio twerekereria rucini rwa umuthi muthamaki na nigetha tutherio ni thakame ya gaturume na nigetha tutuike magongona mega muthamaki ni wega Ngai ni tondu ni watutheririe rimwe na ria kuigana Mwathani hindi iria watutumaire muruguo Jesu Kristo agitukwira mutharaba-ini urogocwo na urokumio gaturume ka uthingu ni wega ni tondu wa utugi waku Ngai ni wega ni tondu wa hinya waku Ngai ni wega ni tondu wa nene waku Ngai ni tondu gutiri ungi ungihota tawe gutiri uri hinya tawe ona gutiri utwikaga tawe ni wega gaturume ka uthingu ni tondu wa rucini rwa umuthi ndaneana ndungata ici moko-ini maku Ngai na nigetha ucietherie na nigetha tutuike magongona matheru magukurutira wira ni wega gaturume ka uthingu rucini rwa umuthi ni tuoka mbere yaku Mwathani tuinamitie maitho maitu Mwathani ni tondu tutingihota gutira na kuri we muthamaki ni tondu wa uria Mwathani tukoragwo turi ehia muthamaki ni twihagia tukiaria muthamaki wa kigongona tukehia Mwathani tukiona tukehia Mwathani tugiciria Mwathani ona muku ni tukoragwo nacio ona ruthoro na njuku muthamaki wa kigongona indi rucini rwa umuthi twetega moko-ini maku Ngai na nigetha tutherie muthamaki na nigetha tuhote gukurutira wira ni wega gaturume ka uthingu ni tondu wa uria watwikira ni wega kigongona kiega ni tondu wa uria wacemania na ithe rucini rwa umuthi ithe witu cukaneana bururi witu moko-ini maku Ngai ni wega Ngai ni tondu wanakorwo na ithuo na hindi iria kwari na moritu Mwathani hindi iria twekiritwo quarantine Mwathani twari hindi ya COVID Mwathani ni watwaranire na ithuĩ Mwathani na tukihota gutoria Mwathani ithe witu ni turadikio na mbara ĩno ĩrĩ kuo muthamaki wa kigongona ni ugutuhotanira ni tondu utwirite thiini wa Thaburi 139 ati gutiri undu Mwathani we ote amenyaga Ngai umenyaga tugeikara thio na tukiaria Mwathani ni turakwihokera bururi rucini rwa umuthi tukaneana Mwathani president witu moko-ini maku Ngai mutungatira no mwike wega okuri ari muthamaki wa kigongona tukaneana deputy wake muthamaki wa kigongona kuhitukira ciugo icio ugite thiini wa Thaburi ati Mwathani ati ciugo ciothe ciuma kanua-ini ka mundu Mwathani ni ukoragwo ciui Ngai
Etekera mwathani kumuhe ciugo iria ciumanite na kuri we. Etekera kumutongoragia riumagariro na itondokero mwathani. Tukaneana cabinet ciothe moko-ini maku Ngai. Ũmĩrathime na ũmĩke wega nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa arĩa wĩthuurĩire mwathani. Ndĩrenda kũmera ũmũthĩ mwathani atĩ kũhĩtũkĩra kĩgongona kĩu ũmahete kĩa ũtungata mwathani, nĩ makarũgama gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ciira na nĩgetha ũmorie ũrĩa magwĩkĩire mũthamaki wa kĩgongona. Reke mwathani ngoro ciao ikorwo ikwĩnyihĩirie, reke ngoro ciao ikorwo ikwendete, reke ngoro ciao ikorwo ikwĩrĩgĩrĩire mũthamaki, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mareka maũndũ mwathani, mekage maũndũ marĩa mangĩkenia andũ aku mwathani, mekage maũndũ marĩa mangĩtongoria andũ aku mwathani, no matigagekage maũndũ ma gũturithia andũ aku mwathani. Twamahokera moko-inĩ maku na nĩgetha ũmarĩithie na ũmatungatĩre. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ona ithuĩ twaciarirwo bũrũri wa Kenya mwathani, ona ithuĩ tũtongoragio thĩinĩ wa counties ciothe mũthamaki wa kĩgongona. Tweneana moko-inĩ maku Ngai, tũkĩneana magavana ciothe moko-inĩ maku Ngai, tukineana thirikari yothe ya counties ciothe mwathani moko-ini maku Ngai, ona arĩa tũikaraga kuo mwathani tweneana moko-ini maku Ngai, na nĩgetha ũtũrĩithie mwathani, ona ithuĩ tũteithie mwathani kwenda acio mwathani matongoragia mwathani, tũteithie kũmendia na wendo wa magegania mwathani, wendo ũrĩa umagana na kũrĩ we, wendo ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, noguo ũngĩtũteithia ta bũrũri wa Kenya na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere mũthamaki mwega. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa harĩa tukinyetie, ni wega Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwĩkĩire. O kũu bũrũri-inĩ nĩ kũrĩ na department mwanya mwanya mũthamaki wa kĩgongona, nĩ kũrĩ na department ya health mwathani, twamĩneana moko-inĩ maku Ngai, kũhĩtũkĩra hinya ũrĩa mwathani ũheanĩte mwathani, twaneana doctors, nurses na andũ arĩa othe marutaga wĩra mathibitarĩ mwathani, ĩtĩkĩra kũmarĩithagia, kũmatungatagĩra ona kũmekaga wega mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa wĩrutĩri wao mwathani, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mawĩra marĩa marutaga mũthamaki mwathani, mawĩra mangĩ marĩ magigi na mangĩ mariso mwathani, matumaga meciria mao mainame mũthamaki wa kĩgongona, matumaga meciria mao mage thayũ mwathani. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani twamahoera thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we mwathani, nĩguo twametĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkaneana ona cabinet ĩyo ũcio ũtongoragia health mwathani, onake twamũhoera ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, akĩrĩithia andũ aku mwathani, reke amarĩithagia arĩ thĩinĩ waku Ngai. Nĩ kũrĩ na department ya education mwathani, ona twamaneana moko-inĩ maku Ngai, ũmarĩithie na ũmatungatĩre nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Tũkaneana arutani othe mwathani moko-inĩ maku Ngai, wĩra ũrĩa marutaga mũritũ mwathani wa kũruta mũndũ ũtoĩ kĩndũ mũthamaki, makaneneha magatuĩka mwathani. No tũkinyaga handũ mwathani ithuĩ ta andũ mũthamaki mwega tũkagĩra acio marutire wĩra mũritũ gĩtĩo mwathani, twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku mwathani, tũkĩhana mehia marĩa mothe twanaria igũrũ rĩa arutani marĩa twanauga mwathani mekire ciana citũ mwathani, twakũhoya ũtũme tũmende na tũmanyitagĩrĩre mwathani na tũmacokanagĩrĩrie mũthamaki, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa twamehokera ciana citũ mwathani, tondũ tũmehokagĩra ciana citũ mĩeri ĩtatũ mwathani, na ithuĩ tũkoragwo na ciana citũ rĩngĩ ciumia igĩrĩ mwathani, twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai, ũmarĩithagia na ũmatungatĩre nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa ũkũmekĩra, nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa ũrameka. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ cukuru nĩ ĩrahingũrwo second term mwathani. Twakometi ciana citũ moko-inĩ maku Ngai, tugakometi ona iria nene irĩ ma university, iria irĩ ma colleges, iria irĩ ona primary school mwathani, ona iria irĩ secondary mwathani, twacineana moko-inĩ maku Ngai, ũcirĩithie ciugo-inĩ gĩaku Ngai, cirigĩrĩire na rũirigo rwa thakame mwathani, riumagarĩro na ihũndũkĩro rĩao magĩthiĩ cukuru mwathani, tuĩka mũrĩithi wao, na wona weka ũguo Ngai, ngumo na ũgooci nĩ ciaku mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩwe watũheire kanitha ũyũ tũkũgocagĩra mwathani, ũgĩtũkwĩra nĩgetha tũkage kuo tũkũgocage na tũcokagie ngatho. Nĩ wega Ngai tũkĩambararia kũndũ guothe mwathani, ũinamĩrĩirwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ,
ukigocwo no gikumio mwathani nĩ irĩndĩ ciothe cia thĩ. Twaneana makanitha mothe moko-inĩ maku Ngai, arĩa mahunjagia kiugo gĩaku na ũhoro wa ma mwathani, na makĩria ma mothe mwathani tũkaneana kanitha ũyũ witũ wa Presbyterian mwathani, tũkaneana gĩtĩ kĩa General Assembly mwathani moko-inĩ maku Ngai, acio othe matungataga head office mwathani, twamaneana moko-inĩ maku Ngai, hĩndĩ ĩrĩa megũikara thĩ mwathani magatua ciira wa kanitha mwathani rĩ, reke matuage mwathani marĩ thĩinĩ wa roho, reke matuage mwathani makĩmenyaga atĩ Ngai nĩ wĩra ũmahete mwathani wa gũtungata mwathani, na hĩndĩ ĩrĩa magakinya gwaku nĩ ũkamoria kĩrĩa makũrutĩire. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũhotithĩtie kanitha witũ gakinya hau ũkinyĩte, tũkaneana parishes ciothe mwathani moko-inĩ maku Ngai, tũkaneana arĩa mwathani matungataga kuo ta atungatĩri mwathani moko-inĩ maku Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩwe wĩthuragĩra andũ aku mwathani, na nĩgetha matongorie kĩrĩndĩ gĩaku mwathani, na makĩria ma mothe tũkaneana mũtungatĩri ũrĩa tũhete thĩinĩ wa parish ya Karatina mwathani, Reverend William mwathani, twamuneana moko-inĩ maku o kũrĩa arĩ mũthamaki wa kĩgongona, hamwe na famĩlĩ yake mwathani, mũrĩithia no mũtungatĩre no mwĩke wega mwathani, mwĩkĩrage hinya o rũcinĩ rwa rũcinĩ, riumagarĩro na ihũndũkĩro rĩake mwathani, reke atuĩke mũrĩithi waku mwega mwathani. Ithe witũ tũkaneana mwathani elders na deacons mwathani arĩa matungataga gũkũ Karatina mwathani, onao twamaneana moko-inĩ maku Ngai, kũrĩa guothe marĩ home church mwathani, othe twamaneana moko-inĩ maku Ngai, tũkĩhoera district citũ ciothe mwathani, atĩ ingĩhota gũkinyia mwathani target ĩrĩa yathĩtwo nĩ kanitha mwathani, nĩ tondũ nĩ twarũgamire haha kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩrĩkanĩra atĩrĩrĩ mwathani atĩ nĩ tũrĩhingagia matua marĩa matuĩtwo nĩ kanitha mwathani. Twahoya district icio ciothe mwathani ituĩke cia kwĩhanda mwathani na ituĩke cia gũkinyia kĩrĩa gĩothe metĩtie mwathani, tũkahoera member othe mwathani o kũrĩa marĩ mwathani, matungatĩre no meke wega mwathani, na makĩria mwathani yarĩ othe mwathani, ũmahe hinya wa gũtungata mwathani, ũmahe health mwathani, ũmahe ũkirĩrĩria mwathani, ũmahe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we mwathani, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mekũruta mawĩra marĩa marutuĩrwo nĩ kanitha mwathani, magakoragwo mwathani matirĩ na mĩrigo mwathani, ĩndĩ magakoragwo mwathani nĩwe macũthĩrĩirie. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa ũgũtwĩkĩra mũthenya mwega, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa ũgũtungatĩra mwathani, tũtingĩriganĩrwo mwathani nĩ kũrehe department ya ciana mwathani, o ĩno mwathani twĩnayo thĩinĩ wa kanitha wa PCA mwathani, twaneana ciana icio moko-inĩ maku Ngai, tũkaneana arutani a Sunday school moko-inĩ maku Ngai, ĩtĩkĩra kũmarathima ona kũmeka wega mwathani, nĩ tũĩ marutaga wĩra mũritũ mwathani wa gũtungata ciana mwathani matarĩ na mũcara mwathani, no mũcara umanaga na kũrĩ we mwathani, kĩmarathime no mahe thayũ hĩndĩ ĩrĩa megũtungata mwathani. Na rĩu mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani, gĩkĩ ũtũheire rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkandĩkĩti mũheani wa kiugo rũcinĩ rwega mwathani, mũitĩrĩria maguta rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũhe anointing njerũ mũthamaki wa kĩgongona, angĩaria o kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we mwathani, ndakarie ciugo ciake mwathani, ĩndĩ arie tu ũrĩa mũtũmĩte mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kũmũhotithia mwathani, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kũmũmenyerera, menyerera ona famĩlĩ yake o kũrĩa arĩ mwathani, onao twamaneana moko-inĩ maku Ngai, ũkĩmũnyitĩrĩra mwathani ona ndũkamariganĩrwo. Ithe witũ rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere twetiganĩria moko-inĩ maku tũkĩmenya nĩ watũigua, o wega-inĩ na ũtugi ũcio wa mũrigo Jesũ Kristo mwathi na mũrĩithi witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, ũtũhe ũmũthĩ ciao tũigana, na ũtwohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo, nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai na nyĩmbo, na nĩ ngũmwanjia. Okorwo nĩ ikaranĩtie hakuhĩ na mũtumia, on my behalf wish her a happy Mother's Day. Na nĩ ngũina. Huyu Yesu
si sanamu, si mwanadamu adanganye. Hadi zake zote kweli na amina, mwambie akisema ndio hakuna wa kumpinga, akikuahidi hakuna wa kunyang'anya, akikubariki wakati atimiza anavyokuita vile ulivyo. Huyu Yesu sidamna, mwambie huyu Yesu si mwanadamu, mwambie huyu Yesu si dhamani, mwambie huyu Yesu si mwanadamu, mwambie. Kaya murabi. Next presentation ekumakwe Esther Mashine. Mwathani agocwo nĩ ngũina. Ũthamaki ũyũ twĩtĩirwo nĩ ũthamaki ũtũire ũgiganyanĩirwo agiginyani, nao nĩ magatonya kwĩ itũũra rĩerũ, nao magirio maithori. Watuĩka mũthigari ndũgetigĩre na ndũgetĩkĩre kũrigicwo nĩ andũ ona mbara yaneneha ritũ, he giginyana nĩ ũgatoria. Mũthigaria ngĩgurarĩrio mbara-inĩ mweina, mwambe kũmũhonia ironda, tigai kũmũtiganĩria mbara-inĩ, ũmanagĩrĩriai mũrĩ mbara-inĩ. Watuĩka mũthigari ndũgetigĩre na ndũgetĩkĩre kũrigicwo nĩ andũ ona mbara yaneneha ritũ, he giginyana nĩ ũgatoria. Ũhonokio ũyũ twĩtĩirwo nĩ ũhonokio wĩ mũitĩrĩrie thakame, nĩ Jesũ we rutĩire nĩguo akue nĩgetha ithuĩ tũgathamaka matu-inĩ. Watuĩka mũthigari ndũgetigĩre na ndũgetĩkĩre kũrigicwo nĩ andũ ona mbara yaneneha ritũ, he giginyana nĩ ũgatoria. Endanaga irĩrĩa mũrĩ mbara-inĩ, iguana kĩrai mũrĩ mbara-inĩ, kũngĩkagĩa na ũmwe mamũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatorio. Watuĩka mũthigari ndũgetigĩre na ndũgetĩkĩre kũrigicwo nĩ andũ ona mbara yaneneha ritũ, he giginyana nĩ ũgatoria. Tũkũigua tũkĩinĩrwo rwĩmbo nĩ Jordan District. 323 rũrĩa rwerũ 323.
Wakaremaine woyorete reode Merori emorekete koreako Rurueda Nauderi oshonomo Oyoire ngoro yakwa Todo mwadhani edeine Tameriori arioa Ukengi mwela wa Yesu Omore que tengo ro Yesu adire rage vidi Que hano que gavira Toderi wakare maine Oyore te deode Mwadani ya keria tawa Naoni nere duma Dani naro kendo wako Nawera wakwa wote Nenga kena gaigoro Nagoina magerele Ukengi mwega wa Yesu Kumore que tengo rom Yesu adire rage vidi Dehano que gavira Gogoidia que aterine Otangu odemoku Ohubege que no gyaku Otange gogokunya Moshe osho wa igoro Uwenda ganjoke Neshiria mangoro yakwa Nema usho gereide Ukengi mwega wa Yesu Umore que tengo ro Yesu andile rage vidi Que hano que gavida Mwadani ne ongorete No hamwe na indoshia kwa Dawa osho onja keidie Ewa gukogoshiria Tegwa nyonye adode Atewe mohono kia Mwadani orogo shagwo Kinya tene na tene Ukengi Mwega wa Yesu Umore que tengo ro Mwazo adire rage visi Que ano que gavira Nĩ ihinda rĩa mass choir ithuothe tũrũgame tũinire Mwathani. Mwathani agoshwo. Mwathani agoshwo kanitha. Amen. Happy Mother's Day. Happy Mother's. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Tanjoke iha mbere twiroka undu. Tuteremke tuikoroke ikinya ha mbere. Please. Kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri wa kumsifu Mungu. Salimia jirani yako, mwambie barikiwa sana. Na umwambie anakaa vizuri, usisahau hiyo. Alafu tumtetee Yesu. Makofi kwa Yesu. Yesu
Tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ na tũhoerwo ciana nĩ Elder Mrs. Mwangi. Mwathani witũ arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mutike ngeithie o ni uria mukenete. Githe ngoro itiratuma tuma. Hamaretwa njĩtagwo Wangui wa Mwangi, ngahonoka na ngenda Jesu. Ngoragwo ndĩ elder nĩ ũndũ wa arĩa mangĩkorwo marĩ ageni. Ngoragwo ndĩ elder kanitha-inĩ ũyũ, na ngakena nĩ ũndũ wa Ngai kũhe ũtungata district ĩrĩa ĩratũtungatĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nayo district ĩyo ĩkoragwo ĩgĩtwo Jordan district. Na nĩngwenda kuoya kanya gaka introduce deacons arĩa tũtungataga nao district ĩno ya Jerusalem, nĩgetha tũmahe a special recognition. Deacons, twĩna Penina on my end, nĩ deaconi witũ, na twĩna Rose, na twĩna Karo, na niwe mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũikare thĩ. Na nĩngwenda kwĩra mũndũ wothe wa Jordan district arũgame nĩgetha tũma appreciate nĩ ũndũ wa gũkorwo mathurĩte itua inene rĩa gũkorwo kĩgongona-inĩ. Ũngĩkorwo wĩ haha na wĩ member wa Jordan district, nĩngũkũria na gĩtĩo ũrũgame. Acio nĩo the great team etagwo Jordan district, na nĩngwenda ithuothe to our hearts to appreciate membership metĩkĩrĩte gũtũtungata mũthenya wa ũmũthĩ, the great Jordan district. Tũtikĩmahũrĩre rũhĩ kanitha. Thank you mũno members a Jordan nĩ gwĩtĩkĩra gũka tũnyitanĩre twĩ hamwe. Nĩngwenda kuoya kanya gaka welcome ithuothe twĩtĩkĩrĩte gũka nyũmba ya Ngai nĩgetha tũnyitanĩre na Jordan district tũkĩambararia kĩgongona kĩa Ngai, tũkĩmũgoca na tũkiuga
kwĩ Ngai matu-inĩ, na kuoguo ũngĩkorwo wĩ haha na ndũrĩ wa Jordan District no nĩ ũkĩte gũ support Jordan District, nĩ ngũkũria na gĩtĩo ũrũgame nĩgetha tũkũ appreciate. Ũngĩkorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ mũmemba wa Jordan, ĩtĩkĩra tu kũrũgama. Ndĩrona andũ aingĩ matarĩ a Jordan. Rekei tũhũrĩre arata itũ rũhĩ andũ a Jordan nĩ gwĩtĩkĩra gũka kũ fellowship with us. Na ngĩkorwo rũgamĩte na ndũrĩ woka rĩngĩ kanitha-inĩ ũyũ wa Karatina, tiguo rũgamĩte nĩgetha deacons aitũ makũgeithie na magũkaribishe. Ũngĩkorwo nĩ ndĩrona mũgeni witũ harĩa, tafadhali. Abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Mũgeni witũ ũngĩkorwo wĩ gũkũ gũikara, nĩ ngũkũria na gĩtĩo twarĩkia service, ũthiĩ nĩ ũkuonio nĩ deacons aitũ harĩa ũgũcemania na secretary witũ nĩgetha ũtuĩke wa kwĩyandĩkithia. Na nĩ ihoya rĩakwa ndĩnyihĩtie mũno atĩ nĩ ũkwĩyandĩkithia wĩ member wa Jordan District. Karibu sana. Ũngĩkorwo wĩ gũkũ gũcera nĩ ũgũcoka ũthiĩ kũrĩa ũhoyaga, nĩ twagũtũma na ngeithi wa wendo wa Kristo ũthiĩ ũgeithie arĩa mũfellowshipaga nao, no mere nĩ tũmendete. Na wacio othe marũgama, amwe nĩ njũĩ matikoragwo na district, na nĩ ndĩmaheaga rĩtwa maita maingĩ ngameta district ya diaspora. Nĩ ngũmũria na gĩtĩo mwĩtĩkĩre tu kũjoin district ya Jordan nĩ tondũ nĩ tũmwendete. Kuona atĩ nĩ mũkĩte kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, nĩ mũtuĩkĩte amwe aitũ, na no tũkene mũno mũgĩũka district ya Jordan nĩgetha tũtuĩke a kũrathimagwo nĩ Ngai twĩ hamwe. Jordan District ĩcemanagia mĩciĩ ya members aitũ, na tũcemanagia on Friday at 4:45. Na kuoguo ũngĩkorwo ndũrĩ na district, wĩ amwe acio njĩtaga diaspora district, wĩtĩkĩre na gĩtĩo kũjoin district itũ nĩgetha tũrathimagwo twĩ hamwe tũkĩgoca Ngai na tũkiuga kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ. Inyuothe mũkĩte mũigue mwĩ harĩa mwagĩrĩire gũkorwo mũrĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ tũkĩhoya Ngai na tũkĩmũgoca twĩ hamwe, nake nĩ egũtuĩka wa gũtũrathima na gũtuĩka wega. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka welcome ageni aitũ arĩa makoragwo mutandao-inĩ, arĩa tũra fellowship nao mũthenya wa ũmũthĩ. Mũigue mũrĩ harĩa mwagĩrĩire gũkorwo mũrĩ, nĩ tũmwendete na nĩ tũmũhoyagĩra ona tũtekũmuona atĩ Ngai athiĩ na mbere kũmũrathima, kũmwenda na kũmwĩka wega nĩ ũndũ wa ũnyitĩrĩri wanyu wa magegania ũrĩa mũthiĩte na mbere kũnyitĩrĩra kanitha wa Karatina. Ngai amũrathime na mwende. Kanitha tũtiki appreciate our online viewers. Nĩ tũrakena Ngai athiĩ na mbere kũmũtungatĩra, tũkĩrathimwo nĩ Ngai na inyuĩ mũtuĩke a kũrathimwo, tũgĩkwo maũndũ mega na motugi nĩ Ngai, amũririkane na mwende mũno makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ amwe mokire marigwo kana ũyũ noguo kanitha wa Karatina. Nĩ wega kũmũmenyithia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ district citũ ciothe 13 except Jordan mekũ-fellowshipaga mĩciĩ ya members aitũ, nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ wathurirwo ũkorwo wĩ kanitha wa mũciĩ, na kuoguo elders hamwe na members a district nĩ mathiĩte kũndũ mwanya mwanya kũrĩa marahoera. Na to kũhoya gwiki, nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩgĩna kĩrĩa tũtuĩrĩirwo nĩ kanitha to raise ta district, na o ta ũrĩa registrar witũ Elder Macharia akoretwo agĩtũ announce, o district nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhe kanitha ciringi 100,000 nĩgetha tũhote kũrĩkia project ĩrĩa tuonire nĩ yagĩrĩire ya kanitha ũyũ witũ. Na kanitha ũyũ no ũranyitanĩra na makanitha marĩa mangĩ ma parish itũ
kurikia nyumba ya mutungatiri na kuoguo ningwenda kumuhoya ndinyihitie muno twakinya ihinda ria muhothi deacons aito ni mekumuhe bahasha nacio bahasha icio mukuheo ni mukunyitirira Jordan district ni tondu noyo etigitwo kanitha etungate muthenya wa umuthi na kuoguo ningumuria na gitio mwitikire tu gwikira kindu bahasha-ini icio nigetha Jordan district ihote ku meet target area district yoyothe ya kanitha uyu witu wa Karatina ira contribute muthenya wa umuthi. Ningwenda kumuririkania ndinyihitie muno ati muthenya wa Friday mweri 23 uyu wa gatano nigugakorwo na mahoya ma presbytery na kuoguo ni murorio na gitio mugetikira guka guku kanitha-ini uyu witu wa PCA Karatina nigetha tugakorwo tukihoya hamwe nitui ihinda ta riri kwina mihinga maingi mahoya nimo megutuhonokia. Kiugo kia Ngai gitwiraga that prayers changes things na kuoguo no turetikia ati miturire itu ni kugia na ugaruruku twatuika kumathia Ngai kuhitukira mahoya maitu ciana citu ni ikugaruruka micii itu ni ikugaruruka na matura maitu ni mekugaruruka. Ari othe mari ikundi mwanya mwanya ni marorio na gitio magoka mahoya macio ma presbytery mekirite uniform iria mekagira cia ikundi ciao. Ngai aturathime tukibanga guka mahoya Friday ya mweri 23rd mweri wa gatano 2025. Muthenya uyu niguo muthenya munene uria Ngai athondekete uria tura celebrate mundu wothe wetagwo nyina wa ng'ania. Na ningwenda ku recognize mutumia wothe wi kigongona-ini giki uhetwo privilege ya gwitwo mami wa ng'ania arugame na iguru nigetha to appreciate atumia acio. Rugama angikorwo we wi muciari wa mutumia. Turi aingi ningwenda kumuona ni tondu inyue muri ituge iria irugamagia mucii. Thengiu muno ni undu wa kwenda ciana cianyu ginya riria iteui ginya riria matamenyaga metagwo atia riria mari nda-ini cianyu no mwamakuire na mukimenda oro uguo tuhu na moka guku thi mugitikira kumanyitirira na wendo munene mugituika their encouragers and supporters. And therefore I want to salute the mothers in our midst na ngamuhoera Ngai athie na mbere kumuhuthira because ne inyue anyitiriri na hoeri a bururi. Tutikihurire mothers ruhi tumere ni tumendete. Amina. Mothers magiikara thi. Ningwenda kuoya kanya gaka ni undu wa aciari aria aitu matangihota guka kanitha ni undu wa ukuru. Aciari aitu aria tutari nao muthenya wa umuthi tondu ni maremirwo guka kanitha-ini ona mari micii kuria guothe mari. Ningwenda waririe mami wanyu nie tanie ngwaria na Njeri hari ari ngwire Njeri ni ngwendete ni tondu ni wetikirire kuruta kigongona gia guturera na gutwenda tugituika turi. Ndukiaririe mami wanyu nie ndariria Njeri maitu nawe ndukiaririe mami wanyu witu niwe wetagwo Njeri. Koguo Njeri ni ngwendete. Ngai athie na mbere gukurathima na gukwenda ni undu wa gwitikira kuruta igongona riu rinene nigetha tuture. Mwathani akurathime hari othe na ugie na thayu. Na wale angi othe mariria mami wao marauga undu umwe. Ngai athie na mbere guikaria aciari aitu amende na meke wega ni kuruta kigongona kiu kinene ya gutugia guturera gutumenyerera gututhomithia tugatuika aria turi muthenya wa umuthi. We all because of our mothers. Let's appreciate our elderly mothers. Ningwenda kuoya kanya gaka o ringi
nĩ tondũ tũtingĩatuĩkire mothers na aciari aitũ matingĩatuĩkire mothers hatarĩ na athuri arĩa matũnyitĩrĩire tũkĩrera twĩ hamwe na magĩtũma tũgĩe rĩtwa rĩu rĩa mwanya mũno rĩa gũtuo nyina wa ng'ania. Athuri arĩa metagwo ithe wa ng'ania mũtikĩrũgame ona inyuĩ tũmũ appreciate. Ngĩkorwo wĩ hau na wĩtagwo ithe wa Kamau wa Njoroge, nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa gũtũhe marĩtwa, nĩ tondũ rĩu njĩtagwo wa Mwangi, nĩ tondũ nĩ ndathire kwa Mwangi na akĩndua nyina wa airĩtu erĩ. Tũtikĩ appreciate athuri acio. Thengiũ mũno athuri mũikare thĩ, nĩ tũmwendete. Thengiũ nĩ wĩra mũnene ũrĩa mũrutaga wa gũtũhoera, mũkaririkana inyuĩ nĩ inyuĩ kĩgongona mĩciĩ-inĩ itũ, na kwoguo tũtingĩkorwo tũrĩ aciari a magegania ũguo tũrĩ tũtangĩrĩ na inyuĩ. Nĩ tũmwendete. We salute you all nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra twĩtanio na inyuĩ na gwĩtĩkĩra tu tũikaranie tũgĩe ciana na tũcirere twĩ hamwe twĩtigĩrĩte Ngai. Ngai amũrathime. To all the mothers in the house and those who are watching us, I wish you a very blessed and a very happy Mother's Day. Ngai amũrathime na mwende. Ciana nĩ ciũke tũhoe. Nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa manĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na ciugo cia ma na cia ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria matua no matitiganagĩria, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Kanitha nĩ tũrũgame. Ciana mũrĩega. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwangi. Ngoragwo ndĩ elder gũkũ. Nĩ mũrĩ mwanyona? Arĩa mananyona nĩ moe guoko. Kwoguo mwananyona, thengiũ mũno nĩ kũnyona. Njĩtagwo Wangũi, ndĩ mũciari wanyu, ngahonoka na ngenda Jesũ. Na nĩ ngwenda kuoya kanya gaka ndĩ welcome kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndakena nĩ ũrĩa muoka mũtengerete nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Ngai nĩ arĩmũrathimaga, nĩ arĩmũgitagĩra na akamwenda mũno makĩria. Nũ ũgũtũtongoria na wĩtĩkio. Rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩgeranio. Mũndũ ũngĩhota gũtũtongoria wĩtĩkio na Gĩkũyũ. Nĩ tũprojectĩrwo wĩtĩkio, our 80 departments. Nũ gwĩtĩkĩra gũtũtongoria. Nĩ ũkũhota? Kĩrekei. Wĩ hau. Nĩ tũmũhũrĩre rũhĩ nĩ gwĩtĩkĩra gũtungithia wĩtĩkio. Ũtwĩre wĩtagwo atĩa, ũthomagĩra kũ, ũcoke ũtũtongorie na wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngetwo Gĩthĩnji wa Maũra Job. Kristo mwana wa Ngai nĩ mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Elder reke njuge ndirĩ wa kanitha ũyũ, ndĩ mũgeni, no ndĩrĩ thĩinĩ wa parish ĩno, nyumĩte mũciĩ wa Ragati, district ĩtagwo ya Kabugi, na tũtongoragio nĩ Elder Purity Watare, na nĩ niĩ ngũmũtongoria na kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ. Deacons, ũkainũgeithia civita witũ ũcio akanahota kũrũgama, akanatungithia wĩtĩkio. Ũkogeithia ndungata ĩno ya Ngai yumĩte Ragati, ũtware ngeithi cia wendo wa Kristo Ragati. Rekei tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, agĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyairwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na roekeire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai,
nĩ akauma kũu oke gũkwacithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩndĩtĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tutikihurire ciana citũ rũhĩ. Thengiũ nĩ mwageria mũno, nĩ mũmenyete mũno, nĩ ndakena. Ndĩraigua mũkiuga thĩ mũtiĩrutĩte wega. Ngai amũrathime, nĩ ndakena. Rekei tũhoe. Ithe witũ mwega na mũigua tha, o toguo twaumbũra na tũnua twitũ atĩ tuoka kiugo-inĩ gĩaku kĩa arĩa matoĩ kũhotwo nĩ takĩ, arĩa matatiganagĩria nĩ mamwathani nĩ ũyũ ũguo nĩguo kũrĩ, nĩ tondũ ũguo nĩguo ugĩte. Tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki wa thayũ, gĩkĩ tũtoĩ kũhotwo nĩ takĩ, tũgĩgũcokeria ngatho, tũkĩambararia rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku na tha ciaku igũrũ ritũ. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũthamaki wa thayũ nĩ ũndũ wa iheo iria ũtũhete. Nĩ ũtũhete ng'ombe, nĩ ũtũhete mbũri, nĩ ũtũhete ngari, nĩ ũtũhete plot, nĩ ũtũhete mawĩra. No kũrĩ kĩndũ kĩmwe kĩa magegania Ngai kĩrĩa kiugaga who we are, nĩ ũtũhete iheo cia ciana. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ ugĩte ciana nĩ iheo kuma kũrĩ we. No kauga nĩ ihana mĩguĩ moko-inĩ ma mũguĩmi, nake ũrĩa wĩna ciana ena ũhotani mũnene. Tũgagũtĩĩa mũthamaki wa thayũ nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera ciana ici, igatuĩka part cia family zitũ, magatuĩka andũ a itũũra ritũ, magatuĩka ciana cia bũrũri ũyũ, na ithuĩ tũgagũcokeria ngatho mũthamaki wa thayũ nĩ ũndũ wa wega waku wa gũtũhe ciana. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarario. Na rĩu mũthamaki wa thayũ nĩ tũkwenda gũka kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki wa thayũ, tũkĩenda kũhera mehia marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte ta aciari a ciana ici. Nĩ tũĩ mũthamaki wa thayũ nĩ tũkoretwo tũtekũmaruta na njĩra ciaku, nĩ tũkoretwo tũtarĩ kĩonereria kĩega harĩ ciana ici, nĩ tũkoretwo mũthamaki wa thayũ tũtekũmanyita guoko, tũriganĩirwo atĩ ũthamaki wa matu-inĩ nĩ witũ na ciana citũ. Mahĩtia marĩa mothe tũngĩkorwo twĩkĩte makahĩtithia ciana citũ, nĩmo twarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki wa thayũ nĩgetha ũtuĩke wa gũtũrekera. Ona cio ciana ici citũ mũthamaki wa thayũ, ici ci haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona iria itarĩ ho mũthamaki wa thayũ, imwe mũthamaki wa thayũ itiũkaga kanitha-inĩ, ona iria ingĩ mũthamaki wa thayũ ciĩ street-inĩ, nĩ tondũ itiagĩire mũndũ ũngĩmamenyerera. Ona ingĩ mũthamaki wa thayũ nĩ ng'ima na ciĩ macukuru, ona ingĩ mũthamaki wa thayũ ciĩ universities, ona ingĩ mũthamaki wa thayũ nĩ ng'ima na nĩ iraruta mawĩra, no ciothe no ciana citũ. Mũthamaki wa thayũ tũkwenda kũhera mehia mao nĩgetha ũmarekere, nĩgetha gatũrũme ka ũthingu tũkĩmahoera ũtuĩke wa kũmaiguĩra tha na kũmeka wega, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũigua tha. Ciana citũ ciĩna mabataro maitũ mũthamaki wa thayũ, marĩa tũngĩrehe twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gatũrũme ka ũthingu. Kwĩna ciana citũ ndwaru, imwe ciĩ mĩciĩ-inĩ na iria ingĩ mũthamaki wa thayũ ciĩ mathibitarĩ-inĩ. Twaria kũhonio gwa ciana icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thayũ no tũkwenda kũririkana ciana iria Ngai cigĩte na mogwati na mĩtino mwanya mwanya na ikaremwo nĩ gũka mũthamaki wa thayũ, nĩ tondũ nĩ ciĩkĩrĩtwo guoya nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩ ĩno. Nĩ twahoya Ngai ũmahe thayũ, nĩ twahoya Ngai ũmanyitirĩrĩre, ũmahe mwĩhoko na gĩkeno gĩaku. Ona kũrĩ angĩ Ngai maumĩte wega-inĩ waku, makaingĩra maũndũ marĩa matangĩkũgocithia, amwe magatuĩka ahoi a ngoma, arĩa angĩ magatuĩka kũnyua drugs, arĩa angĩ mũthamaki wa thayũ makaingĩra maũndũ matangĩkũgocithia. Ciothe no ciana citũ mũthamaki wa thayũ, nĩ tondũ we wĩna hinya na ũhoti. Twahoya Ngai ũgarũre meciria ma ciana citũ, nĩgetha mũthamaki wa thayũ tũgĩkũgoca tũkakũgocaga twĩ hamwe na ciana citũ, nĩ tondũ we nĩ ugĩte ũthamaki wa matu-inĩ nĩ witũ na ciana citũ.
Muthamaki wa thayo kuri ciana ingi ciuritwo ni hinya ni undu wa maundu maria maragerera. Amwe muthamaki wa thayo matuire methaga mawira na ni magite. Aria angi muthamaki wa thayo mara look for opportunities to join higher learning institutions. Ndahoya Ngai ucamanie nao kuringana na utonga waku wa matuini. Meke wega ni undu wi Ngai. Muthamaki wa thayo tukwenda kuneana ciana ici moko-ini maku nigetha ucigitagire, uheanage indo cia gutungatira ciana ici, iroto ciothe mangikorwo mena cio Ngai ituike cia kuhinga, ni tondu we niwe murathimani na niwe muhingia wa iroto cia andu aku. Ona cio iroto cia ciana ici Mwathani ni turetikia ni ikuhinga thiini wa ritwa ria Jesu. Geikarage ukamacerera, ukamarathima kuria guothe mari, ukatuma mathereme thiini wa ritwa ria Jesu, mature magwetigirite na makaokaga kanitha ino yaku muthamaki wa thayo, tugatuika kuhoya hamwe nao. Mete kuria guothe mari, kuma miena yothe huho ciumaga, matuike agukaga kigongona-ini giaku nigetha tukahoya twi hamwe, tugakwambararia twi hamwe na tukaririkanagio ati kiugo giaku kimwe ni gituragia andu muoyo. Kimarathime no meke wega. Muthamaki wa thayo tukwenda kuririkana ciana iria ciene na disabilities. Mwathani imwe itingihota kuona, iria ingi itingihota guthie, iria ingi ciena mental disabilities. Mwathani ici no ciumbe ciaku, twamahoera makinyirie wega waku no marathime. Na waciari aria uthurite nigetha matuike akurera ciana icio ciena mawathe, ni twi wira ucio rimwe ni utumaga andu morwo ni hinya na makorwo ni mwihoko. No riri Mwathani twamahoera mwihoko mweru, twamahoera thayo mweru na gikeno kieru. Komori uceraga kuri ciana agacihe ithagathago, akamahe iroto iria ingi maruta wega-ini waku, agatuma morwo ni cioneki ciao. Ni twamukania na twamwagithia kiene thiini wa ritwa ria Jesu. Turadikrea twi kigongona giki ati ciana citu ni ndathime, ona aya marehetwo ni aciari ao ni arathime, ni megutura mendetwo niwe, marathimitwo niwe na mendetwo niwe. Tondu riri nirio ihoya ritu ria witikio twahoya, twitikitie ni watuigua thiini-ini wa ritwa riaku na ria muruguo Jesu Kristo turahoya na tugacokia ngatho. Amen. Nitumwendete na mugeithie mami wanyu niguo mumere nitumendete muno. Kahinda-ini gaka tukuigua tugithomerwo maandiko. Ithoma ria mbere rikuma maundu ma matuko ma tene wa keri, kuma kamuhari ga 15 chapter 15 kuma kamuhari ka 1 nginya 15, tugitongorio ni Faith Mugo. Mwathani agocwo. Niĩ ngũthiĩ kũmũthomera gĩtagwo Faith Mugo. Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ tũgũthoma ithoma rĩkuma maũndũ ma matukũ ma tene 1 chapter 15 1 to 15. Na nĩ tũkwambĩrĩria. Nake Daudi akĩrehithĩria nyũmba o kũu itũũra rĩa Daudi, narĩo ithandũkũ rĩa Ngai akĩrĩthondekera handũ, akĩrĩamba hema ho. Correction. Nĩ maũndũ ma matukũ ma tene wa keri ti ĩmwe. Na rĩrĩ, roho wa Ngai nĩ wakorire Asaria wa Adedi ũgĩkĩgĩa nake agĩkiumagara
agĩtunga agatunge Asa akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, Asa owe inyuĩ a Juda inyuothe ona Abijameni ta thikĩrĩriai, Jehova arĩikaraga hamwe na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa ona inyuĩ mũikarĩte hamwe nake, na mũngĩkorwo na mũngĩmũrongoria nĩ mũrĩmuonaga, no mũngĩtigana nake-rĩ, onake nĩekũmũtiga. Kwĩ ihinda iraya rĩathirire Aisiraeli maikarĩte matarĩ na Ngai ũrĩa wa ma, na matarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa kũmaruta maũndũ, na matarĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa macokereirie Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mamakorete, nĩonekire nĩo, namo mahinda macio gũtiarĩ thayũ harĩ mũndũ ũrĩa namo maũndũ macio matiarĩ na thayũ ũrĩa ũkumagara ona kana ũrĩa ũkũinũka na mũciĩ. Ona rĩrĩ, no rĩrĩ, andũ othe arĩa matũũraga bũrũri ũyũ nĩ magakorwo nĩ maũndũ maingĩ ma kũmanyarira, nao magĩgĩikara o ta mahunjũrũkĩte biũ, na rũrĩrĩ rũgokĩrĩra rũrĩa rũngĩ, na itũũra rĩgokĩrĩra rĩrĩa rĩngĩ. Nĩ ũndũ Ngai nĩamanyarithĩtie na mĩnyamarĩko ya mĩthemba yothe. No rĩrĩ, inyuĩ gĩai na hinya na mũtikareke moko manyu magũtare, nĩgũkorwo wĩra wanyu nĩũkaheanĩrwo mũcara waguo. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Asa aiguire ciugo icio o cia ũrathi wa Adedi ũcio mũnabii, akĩũmĩrĩria akĩeheria maũndũ marĩa methahu kũu bũrũri wothe wa Juda na Benjamini, ona matũũra mothe marĩa atunyanĩte ma bũrũri ũrĩa wĩna irĩma nyingĩ wa Efiraimu. Nake agĩcokereria kĩgongona kĩa Jehova kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩthaku kĩa Jehova, agĩkĩerũhia. Nake agĩkĩũnganithia andũ othe a Juda na Benjamini, ona andũ arĩa matũũranĩtie nao moimĩte mabũrũri ma Efiraimu na Manase, ona bũrũri wa Simeoni, nĩgũkorwo andũ arĩa metwarĩire kũrĩ we moimĩte kũu Isiraeli nĩ maingĩhire mũno, mona atĩ Jehova Ngai wake hamwe nake. Tondũ ũcio magĩkĩũngana kũu Jerusalemu mweri wa 3 wa mwaka wa 15 ĩrĩa Asa akorirwo athamakĩte. Naguo mũthenya ũcio makĩrutĩra Jehova igongona rĩa ndegwa 700 ona mbũri 7,000 thĩinĩ wa indo iria matahĩte. Nao magĩkĩririkana kĩrĩkanĩro gĩa atĩ nĩmegũtũũra marongorerie Jehova Ngai wa maithe mao na ngoro ciao ciothe ona mĩoyo yao yothe. Ningĩ magĩtua atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũkaga kũrongoria Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ kũũragwo akoragwo, ona angĩkorwo atĩ mũnyinyi kana mũnene, ona kana arĩ mũndũ mũrũme, ona kana mũndũ wanja. Nao magĩkĩhĩta mwĩhĩtwa o hau harĩ Jehova na mũgambo mũnene, ona makĩanĩrĩra mũno
ona makĩhuha tũrumbeta ona macoro, nao andũ othe a Juda magĩkenera mwĩhĩtwa ũcio mehĩtire, nĩgũkorwo nĩmehĩtire na ngoro ciao ciothe, ona makĩmũrongoreria mendete mũno gwĩka ũguo. Nake agĩkĩoneka nĩo, nake Jehova agĩkĩmahe ũhurũko na mĩena yothe. Mwathani arathime ithoma rĩake. Ithoma rĩa kerĩ tũkũigua kuma Timotheo wa kerĩ, kuma kamwari ka mbere nginya 14 nĩ Esther Machine. Mwathani agocwo. Tũgũthoma marũa ma Paulo marĩa andĩkĩire Timothy, marũa ma kerĩ. Tũkwambĩrĩria chapter 1 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 14. Njĩtagwo Esther Machine na nĩngenaga nĩ kũmenyana na Jesu. Niĩ Paulo, mũtũmwo wa Kristo Jesu, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai endete kũringana na kĩĩranĩro kĩrĩa eranĩire kĩa muoyo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ niĩ ndakwandĩkĩra marũa maya, we Timotheo mwana wakwa ũrĩa nyendete mũno. Ũrogĩa na wega na kũiguĩrwo tha ona thayũ ciumĩte kwĩ Ngai ithe witũ ona Kristo Jesu mwathani witũ. Nĩnjokagĩria Ngai ngatho, o we ũrĩa ndungatagĩra ndĩna thamiri ĩtarĩ na mĩcuko, o ta ũrĩa maithe maitũ nao mamũtungatagĩra, ngĩkũririkanaga mahoya-inĩ makwa itegũtigithĩria, ngagĩgũtaara ũtukũ na mũthenya. Ndĩriragĩria tuonane nawe, ngĩririkanaga maithori maku, nĩgetha gĩkeno gĩakwa kĩiganĩre. Nĩ kũririkanio ndĩraririkanio atĩ ũrĩa ũikaire wĩtĩkĩtie ũtarĩ na ũhinga, o ta ũrĩa ũcũguo Lois ambire gwĩtĩkia, ona nyũkwa Eunice. Ona ngamenya wega atĩ ũguo onawe ũikaraga wĩtĩkĩtie. Tondũ ũcio nĩngũkũririkania atĩ ũhuhagĩrĩrie kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai kiumanĩte na wega wake, o kĩu wagĩire nakĩo nĩ ũndũ wa ũrĩa ndakũigĩrĩire moko. 7. Amurĩ, Ngai ndaigana gũtũhe roho wa gũtũma tũiguage guoya, no makĩria nĩ wa gũtwĩkĩra hinya na wendani na ũũgĩ wa ngoro. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ndũkanaconoke ũkiumbũra ũhoro wa Mwathani witũ, kana ũconoke nĩ ũndũ wakwa niĩ njohetwo nĩ ũndũ wake. No rĩrĩ, ĩtĩkĩra kũnyariiranio na niĩ nĩ ũndũ wa ũhoro mwega, kũringana na ũrĩa ũheagwo hinya nĩ Ngai. Nĩwe watũhonokirie na agĩtwĩta na gwĩtana kũrĩa gũtheru etanaga nakuo. Ti tondũ wa ciĩko citũ iria twĩkaga, no tondũ wa ũrĩa atanyĩte gwĩka we mwene, na tondũ wa wega wake ũrĩa atũheire thĩinĩ wa Kristo Jesu mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ. Mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ. Naguo rĩu nĩ ũguũranĩirio nĩ ũndũ wa ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo okire akĩoneka, o we waninire gĩkuũ agĩtũma muoyo, ona ũhoro wa kwaga kũbutha cianĩkwo ũtheri-inĩ na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega. 11. O ũcio niĩ ndatuirwo mũhunjia na mũtũmwo ona mũrutani waguo. Nĩkĩo ndũire nyamarĩkĩte ũguo. Ĩndĩ ndingĩconoka nĩ ũndũ-rĩ, ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ ndĩmũĩ, na ngamenya atĩ nĩwe ũngĩhota kũmenyerera wega ũndũ ũrĩa ndahithirie kũrĩ we kinya o rĩrĩa mũthenya ũcio ũgakinya. 13. Rũmagiai wega mohoro marĩa magĩrĩru monanĩrĩirio o mbere, o marĩa waiguire nani, wĩna Kristo na wendani, o
o iria irĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. 14 menyagĩrĩra wega ũndũ ũrĩa mwega waigirwo kũrĩ we ũramatage ũgĩteithagio nĩ Roho Mũtheru ũrĩa ũtũũraga thĩinĩ witũ. Amen. Mwathani arathime ithoma rĩake. Amen. Rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia rũrĩa rwerũ nĩ 47 rũrĩa rũkũrũ 38. Tũrũgamei. Ngai haha na nĩekwenda gũtũrathima ithuothe, andũ ao itũ nĩtũhoe tũheo Roho wake, tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo, Mwathani tũwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai haha hamwe na ithuĩ, andũ haha theru, andũ othe nĩtũhoe atherie ngoro citũ, tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo, Mwathani tũwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai haha na nĩekwenda tũmũhe ngoro citũ, atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake, tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo, Mwathani tũwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani rĩu ũtũigue nĩtwenyihia harĩ we, tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrĩrwo ngoro, tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Tuikare thĩ. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Ndĩ mwega, ndĩ mũhonoku. Rĩtwa rĩakwa nĩ Caroline Wanjikwa Mwangi. Ngenda Jesu wanjĩtire nĩgetha ndĩmũtungate, ngamwona arĩ mũrata, tũgatwarana nake thĩinĩ wa ikĩro ciothe. Kĩo ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Nĩ ngwamba kuoya kanya gaka njokerie kanitha ngatho, our chair and also my elder, nĩ kũhe kanya gaka ka kũhũthĩra pulpit ĩno ona in the absentia mũtungatĩri. Ndĩ deacon thĩinĩ wa Jordan na ndirutaga ndĩ wika, turutaga na Rose Wave the Church. Bwana asifiwe. Na Penina turutaga nake. Bwana asifiwe. Waigua Mwangi akĩrĩ o haha niwe watũmire generere ũhoro wa Mother's Day. Nake Mwangi head teacher Gĩkororo, no ũrũgame. Wave the Church ũcio niwe tũteithanagia thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, na koguo ndĩ mũmenyerere. Tukĩingĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Mwathani, rekei tũhoe. Nĩtwagũtĩĩa Ngai Ithe mwene hinya wothe, na tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani, nĩgetha waranĩrie na ithuĩ Ngai. Mwathani mwega, ndatigwo ndũgamĩte, ti ũndũ wa kũmenya, ti ũndũ wa gũthoma, no nĩ ũndũ wa kwaria kiugo gĩaku tu kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. Reke nduĩke tu o mũhuhi wa coro, na nĩgetha ngoro cia andũ aya igarũrũke, ikũmenye, cigwĩtigĩre, na igĩe na hinya wa gũthiĩ na mbere na kũruta mawĩra marĩa mothe marutaga,
ona nginya nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani ndagĩgũtĩa na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho, amen. Nĩ twathomerwo wega, nĩ wega nĩ ũndũ wa athomi acio matũthomera, thengiũ mũno. Kĩongo kana theme ya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmĩhete ngoro. Ngoro nĩwe ĩramata mũno na ndiũĩ ngoro yaku ĩha. No ũmĩhutie wone kana ĩrĩ oho nĩ ĩradunda maita 72 per minute. Waigua ta ĩho? Yes, ngoro nĩwe ĩramata mũno thĩinĩ wa ihinda ta rĩrĩ. Thĩinĩ wa science maugaga ĩhũraga maita 60 more gũkĩra brain ũrĩa twĩciragia thĩinĩ wa tombo. Haha nĩho mũno, koguo haku hamenyerere. Tera ũcio ũngĩ ngoro yakwĩra ngoro. Na haha nĩ tũinire ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Hihi we nĩ akũhonoketie ngoro yaku nĩ ĩraigua wega? Nĩ maũndũ marĩkũ agwĩkĩire warora ũguo ũkarora ũkona ti itherũ nĩ ngoro yakwa ndwarĩte ũrĩa kwagĩrĩire? Harĩ mũini ũngĩ wainire ngoro ya mũndũ ĩrĩa theru nĩyo kanitha wa Mwathani. Tũcokere ngoro ya mũndũ ĩrĩa theru nĩyo kanitha wa Mwathani, ĩtherũkaga maĩ me muoyo, ngoro yaku nĩkĩ yumaga? We ũrĩa ũcio ũngĩ yaku yumaga kĩ? Yes, tondũ rĩu ngoro nĩyo haha mũno. Na rĩrĩa tũgũthoma rũgano rũrũ rĩ, no wega tũcoke arĩa twathomire history. Niĩ ndiekĩte history thĩinĩ wa high school, ona ndingĩkuhĩrĩria mangĩtanwo andũ a history, no nĩ nyendete. Nĩ twathoma ũhoro wa mũthamaki Asa. Na mũthamaki ũyũ aumĩte kũ? Aumĩte kũrĩ rũrĩrĩ rwarĩ rũthure, na ta ũrĩa ũmũthĩ tũthurĩtwo nĩ Ngai tũgekinyia haha. Tũririkanaga mũno harĩa aumĩte nĩ gũkorwo Ruth arũmĩrĩire Naomi akĩmwĩra kũrĩa ũgũthiĩ nĩkuo ngũthiĩ, andũ anyu megũkorwo andũ aitũ, kũrĩa ũgathikĩrwo onani nokuo ngathikwo. Na koguo macoka nake kũrĩa Bethlehem Juda. Ruth nĩ athire akĩhika kana agĩka wega akĩrutĩra na ngoro yake. Mũndũ ũmwe warĩ mũthamaki itũũra rĩu na arĩ gĩtonga kĩnene wetagwo Boaz, akĩrora kairĩtu kerutĩra agĩkenda, akiuga gaka nĩ ngũhetũkana nako, na agĩgĩthiĩ makĩoyana makĩgĩa mwana wetagwo Obedi. Nake Obedi agĩthiĩ thĩinĩ wa famĩlĩ yake akĩoya akĩciara Jesse. Nake Jesse akiuma hau arĩ na ciana nyingĩ, no ũrĩa ũmwe wathire na rũrĩrĩ rũrũ wega tũrathoma ũhoro wake nĩ Daudi, warĩ wa mũgwanja. Niĩ ndĩ first born, ũrĩa ũcio ũngĩ we akoragwo arĩ kĩ? I'm the first born. First born moe moko igũrũ. Good. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkuĩte famĩlĩ citũ ciothe, na koguo tũkomandaga elder gũgekwo ũrĩa twauga, ĩtiguo? Aya second born moko igũrũ. Rĩu mũthĩ nĩ mũthenya wa manyina. Acio matiaragia tũkĩaria. Third born moko igũrũ. Good. Na acio nao matiaragia tũgĩka atĩa? Tũkĩaria. Fourth born moko igũrũ. Good. Marĩ o kuo. Fifth born moko igũrũ. Marĩ kuo. Sixth born moko igũrũ. Gũtirĩ. Nĩ muona gũtirĩ. Seventh born moko igũrũ. Wow.
ucio nitumuhurira ruhi tondu niwe ruriri rwa Daudi rwonire no cio ngi ni moya moko 7th born na namba ya mugwanja koragwo muhimu muno nginya thiini wa mithako-ini. Haya bakiuma hau Daudi akigia Solomoni na nitui wega Solomoni ahoire ugi ona akiongererwo indo ingi ciari nyingi na agitonga na Solomoni acokire akigia Rehoboam nake Rehoboam akigia Abija nake Abija agikorwo na haha kanitha tutikarumirire mutaratara uyu tondu ni mutumia omwe muthuri omwe ari na atumia 14 ni ndinoka kuhujia andu magia na atumia ingi hapana kanisa imekataa na nginyoge ondo inwa muthuri wa kanitha no nginyo korwo mutumia omwe wa muthuri omwe wa mutumia omwe no ni ha Abija ari na atumia 14 na koguo akigia ciana sons 21 agicoka agigia iretu 16 tori ucio ngi family yanyu ni andu 37 murie koguo we agikorwo wina kamwe ongerera twiri ongerera no njukire kuhunjia oguo na koguo Abija agire Asa na niwe wacokia kioya ruriri rwa Juda na koguo ruriri rwa Juda rugithie rutheremete na twarara ruriri ruru nirwo rwoire kuria tugaga Jerusalem na wabere Jerusalem tukimigweta nitumigwetanagia na matora ma Juda ari wako Juda aciare Juda kana umete hari Jakubu na Lea nari wa kana koguo nikio njerire 4th born mutio moko iguru 4th born mwari athure mwihuragire ruhi nake ruriri rwa Benjamin rumete hari Recho na mari last born okoro we last born kwanyu guoko iguru good mekwa ingi nio marigite nio mahingite ona mari athure na koguo tukagia na ruriri rungi rwa Ephraim na Manase na ruo rumete hari Joseph rumete hari Joseph na koguo ucio niguo wari family ya Israeli nutugicoke haria tuguthomaga matuko maundu ma matuko matene wa keri 15 ne njugire turari uhoro wa ngoro haha ngoro niwe ramata muno utia yaku onekana no irahura wega ni mwene ni huraga ngimaka muno itimwo ukaigwa ri mwamaki ukaigwa wahura ngoro muno aca ha turamenyerera ngoro kuringana kiugo kia Mwathani na ndamwira ngoro ekoragwo eri powerful muno tondu niwe tumaga ikuhotithagia gwika maundu macio mangi mothe tugithoma thiini wa kirikaniro twathoma hau maundu ma matuku ma tene 15 twagithoma yothe no ni gwenda we wone rugano ru na muno muno gwenda kuoya verse 2 kana verse ya keri haria muthamaki uyu wathikiriirie uria rirwo ni ndumiriri kana heirwo ndumiriri agithikiriria akimenya ruriri ruru rwitu rutikura ni no nginya tumathe Ngai nao mareno atiriri mwamumatha ni mukumuona na muona mwatigana nake mutimuona koguo ni hinda ritu ria kumatha Ngai na ngoro citu ciothe twirutire na twiyendeire verse ya 7 nawe kauga atiriri ni agumuhe hinya arerwo ni uyu watu atiriri ningumuhe hinya na ndimwikire hinya ndimwambararie thiini wa mawira maya mothe murutaga na ningumuhe kiheo iheo ni cia mithemba mingi tariu ni twari na we orenda ku join Jordan twari na Valentine tukireherwo mundu ihwa ya ready ni gwikaga district koguo tu join no korwo nayo ni ukagia na reward no wirwo na ciugo excellent ni weka wega no wirwo well done
no gucokerio racokerio ngatho no ino ni riwadi uraheo ni gukorwo we ni ureka maundu maria magiriire no heo kiheo Ngai ni watume mundu ona uria wirutire thiini wa kanitha no heo kiheo thiini wa mawira maria tuturaga kana guku ciana ithomaga ni maheagwo kindu gitagwo certificate ikoragwo iri reward ni wahetuka miaka 8 riu ni kenda ni wahetuka miaka ukaheo ga certificate na certificate ni muhimu muno tondu no ugitagio ugacoka ukaruta no uriwadwo na handu hetanio nawe ni Daniel ndio kana no nyenda street imwe hetanio nani Caroline Caroline yugaga champion na koguo ndirora ngona champion hau handiko Caroline farafara fulani eto tukiona Kimathi street Koinange street ni andu maheirwo iheo cia gwita mafara magetanio nakuo ni turi mathibitari makaheo reward gugeteo Lucy Kibaki hospital ne ngoro ciao marutĩire makiruta mendeire verse 12 niho twathoma atiriri ni maingirire thiini wa covenant ona ithuĩ haha ni turari na covenant kono no muririkane ni tureruhagia mihitwa itu hari Ngai tureruhia turahoya na koguo haha marerwo merutire na ngoro ciao ciothe na mwiri wao wothe na tugacoka verse 13 ri ni hwero ya thimu ito ya mwaka uyu verse 13 hau twathoma 14 ri igatwira mihitwa yo twehitire ri muthenya ucio twehitire ri no nginya tumirumie wega thiini wa ngoro citu tondu ngoro thiini wa spiritual matters representaga kana yonanagia we wiciragia atia we wiciragia atia how do you think iyo ni ngoro na ha tugiciria horo wa uria tureciria ri no turacoka tukona atiriri mwiciriria witu thiini wa ukristiano ri no nginya turumirire maundu ma kugwatanira nigetha ngoro citu igekirwo hinya waka district waka kanitha twaina rwimbo ukaigwa ngoro yaku ona ikuinamite ni ainamuka no ti undu wa ati ni waheo ona nduhetwo kiugo no rwimbo rwainwo na ukagia na hinya munene koguo no nginya tutwarane hamwe ngoro citu ciumiranetie wega nigetha tuthie rugendo na noguo thiini wa nginya wa family kungiumiranio ngoro wega na ningunyiha muno ngihunjia dadi aikarite haria ni ndimwitaga my dad tondu ni ndiri unginyonete guku mathira na niwe ndakorire thiini wa district na tia tuonagiriria wega ungimurona wega thiini wa family yake manyitanaga uguo na mutumia na ni ukuheigua makiheana testimony ya makinyete thiini wa family na ciana cia oria cithiete Mr and Mrs Karoba, thank you for that. Mahurire iruhi. Kiu ni kionereria thiini wa Jordan. Uhoro wa kugwatanira, muri ngwataniro wegerumite tondu ndungithie wi wika. Wezi tembea peke yako, no nginya ufatari ucio ngi nigetha muthie rugendo. Na rimwe ngoro ni kinyaga handu kauma na nitwiyuririe ngoro ya mundu iria theru nio kanitha wa mwathani itherukaga mai me muoyo ngoro yaku nikiyumaga thiini wa Biblia ino ngoro ya mundu egwetetwo maita ngiri imwe ndenda gukuonia uria ngoro ya mundu iri na bata hari Ngai ona ndirageragia gucaria ni ha nguthoma ngakora noho hangi maita ngiri imwe ona ndingirikia kuhunjia itiguo yes na koguo ngiciria uhoro wa ngoro ri ndironire wa mbere hana gate iri ya kanitha ithuothe ni twaingira na gate yuma hingure tori ucio ngi yuma hingure niko hinguritwo twacoka ri twaingira thiini wa nyumba ya Ngai
twaingira murango nĩ mũhingũre, mũrango nĩ mũhingũre. Tũcokanirie rwĩrĩ mwene mũndũ arĩ haha nĩ aigua erũnĩrĩ mũrango nĩ mĩhingũre, nĩ mĩhingũre. Rĩu ndĩrenda ũgerekanie gate ya kanitha na kana gate ya gwaku ũrĩa ũmĩceng'ũraga. Nĩkĩ kĩngĩingĩra? Mũndũ no aingĩre, kĩndũ gĩothe gĩtarĩ kĩega, mũndũ mwega no aingĩre. Twaingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, harĩa tũtinagirio na waingĩre, na ingĩra thĩinĩ wa kanitha. Ũguo noguo ngoro citũ ihana. Koguo ĩronania atĩrĩrĩ, we ũhingũkagĩra ngoro yaku ha? Nĩ ha ũhingũkagĩra ngoro yaku? Thĩinĩ wa mĩikarĩre itũ ya maũndũ rĩ, Biblia ĩratũririkania atĩrĩrĩ, ngoro citũ nĩ imwe nĩ ciumaga wũiru. Wũiru ũgakũingĩra wona gĩkari kĩnene kĩa V8 kĩahĩtũka, handũ ho mũrathime ũkaiga aronire wagũra kĩu, nawe ũrathiĩ na magũrũ. Ũndũ ũcio waumana na kĩ? Na ngoro. Ũngĩ nĩ ndauga ũhoro wa wũiru gũcumĩkĩra. Ũgacumĩkĩra. Nĩ ũhoro wa ũtharia. Ngũgweta. Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ũhingũkĩire ngoro yaku ha? Tũkagĩa na ũhoro wa mischief. Ũhoro wa mischief nĩ ta kũhenania kaũndũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tũkagĩa na mwĩtĩo, kĩgongona gĩtingĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa andũ ũrĩa metũgĩririe. Na nĩ tũrĩ na ũhoro wa rebellion, andũ matarenda kũigua kiugo kĩa Ngai. Na haha tũracemanirie na elder ũmwe ona itahetwo kũhunjia, aranjĩra reke ngwĩre, no rĩmwe members nĩ mũroraga ũrĩa ũikarĩte haha, noguo ndekaga itanaguũkĩrwo purity, atĩ no oke arie ciugo igĩrĩ na ciugo icio igĩrĩ cindathime. Koguo tũgĩkũra twaroraga nĩ ithe wa ng'ania warũgama kĩgongona-inĩ, ũcio gũtirĩ ũndũ ariuga. Ũkagĩa na kũmia ngoro, rebellion, atĩ gũtirĩ kĩndũ ariuga, no arie ciugo cigana igĩrĩ na ituĩke kĩrathimo harĩ we, ciumĩte ngoro-inĩ yaku cikaingĩra ngoro-inĩ yaku. Nĩ tũrĩ na ũhoro wa ndũmenyekaga kana wĩ mũhiũ kana wĩ mũhoro. Nĩ tũkũbatara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũgĩe na mũrũgamo ũmwe thĩinĩ wa ngoro citũ. Wauga nĩ biũ na biũ, na wauga aca nĩ aca ĩrũgamĩte na ma, atĩ ona arĩa angĩ othe mangĩgũkĩrĩra ĩyo nĩ ca. No tige kũhiũha kana kũhora thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ maumaga thĩinĩ wa ngoro citũ, namo nĩ maũndũ marĩa mega, good behavior. Na good behavior haha nĩ ndĩranoga atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ ta rĩu gũteithania. Ũgona mũtumia akua kondo, athi kwa mũtumia ũrĩa ũngĩ na tũmarigũ, kũu no gũteithania. Nĩ ngoro yake yamũringaringa, auga niĩ ndiĩrĩga kuona nyina Maina ngwatanĩro, na rĩu ũmũthĩ nĩ nderutĩra ngamenya nyina wa Maina nĩkĩ aterĩga ngwatanĩro. Nake ũgathiĩ ũgakora ona hihi nderaiguaga kĩ wega. Nĩ ngoro nĩ yumaga maũndũ mega ma gũteithania. We ũgakorwo wĩ mũteithie na indo nyingĩ, no kona neighbor ona mũtiĩtainwo, no nĩ ũkũmũteithia tondũ ngoro yaku nĩ njega, nĩ yumanĩrĩte na Ngai. No tũrĩ ũhoro wa guoya. Mũndũ akaigua guoya, ona niĩ no korwo ndĩrarĩ na guoya, nderwo hujie mũthenya wa ũmũthĩ, no ndĩreĩkĩra hinya thĩinĩ wa ithomo rĩu rĩa kerĩ twathoma atĩ ndatũhete roho wa guoya. Ndaririkanĩo nĩ ngoro yakwa nĩwe kwaga guoya. Nĩ tũrĩ ũhoro wa wendo. We wendete ũ na ũkamwenda na ngoro yaku yothe. Kũrĩ mũndũ ũhĩtũkaga kana ũkaigua mũndũ akĩuga niĩ ndimwendete, ũndũ ndaraugĩra o haha kanua-inĩ, arauga nginya na ngoro. Na nĩ tũrĩ ũhoro wa gwathĩka. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ tũraruta indo cia Jordan
iria tutwireirwo 100 na andu mathikite elda ona gutiri utigitwo na thutha ona aya mokire ni ndiramenya haha no megwathika ni turi uhoro wa ngoro gukorwo rimwe ni inamaga ta rimwe riria twehererwo ni andu aitu kana ringi wanyitwo ni undu utekwirigireire ngoro yaku ikainama ciothe iruma thiini wa ngoro na ciothe turahoya Mwathani acitherie na atumenyerere nigetha maundu mothe turikaga mekagwo maumanite na ngoro maundu maria mega ndamwira thiini wa kirikaniro uhoro wa ngoro waritio maita 1000 ona ndingirikia haha tariu ni turi na uhoro wa Proverbs 4:23 turerwa atiriri tani tumenyerere ngoro citu ciothe ni maundu maria mothe maingiraga kana makauma na ndakwira haha ni tukorora toria tuonaga ni twahingura gate ni kikia ingira ni twahingura mirango ya kanitha gutire mundu tuhingagiriria ucio ngi ni uhoro wa Thaburi 14:1 githome no thiini wa githungu iraugaga only fools say that there is no God. Say in their heart there is no God. No irimo ciugaga gutire ki gutire Ngai na koguo maketukania na maundu maria mothe megwitukania na mageka maundu mothe mena magigi tondu matiragitigira ati kwina Ngai matuine urona na uramacuthiriria umuthi njukire ndimwire atiriri ukihinguka ngoro yaku ikihinguka ta gate iria ri kana ukihingura ta murango ria ukihinguka ri urahinguka wi mwena uriku na twauga no nginya tuoe murugamo mwe wa gwika wega na maundu maria magiriire Thaburi 36 muhari we mweri ikauga atiriri mehia ni matuhehagirira mehia ni matuhehagirira kana they whisper unto us deep into our hearts thiini wa ngoro citu tariu turi na andu ethe thiini wa nyumba ino ya Ngai ni ukoraga rimwe rwimbo rurainwo na haha ukahehererwo ni uria muru no gagithie kuina no ugacoka ukaririkana nie ndi wakwa Mwathani sadi ugoka sawa sawa naho Thaburi ya 119 muhari wa keri ikauga atiriri no nginya tumumathe na ngoro citu ciothe kumathana Ngai na ngoro yaku yothe ti uhoro wa itheru na ti gwitigiria Mathayo 5 muhari wa 8 ikatwira atiriri kurathimwo ri ni aria mena ngoro theru acio makona Mwathani ni twiriririei ni tugiei na ngoro ici cia kwiririria atiriri ngoro yakwa kiria iratheruka ri ni kindu kiega na ndiri na ucuke na koguo nie njetereire toguo tukuinaga rwimbo ruria ruma rwa keri ati ona ugikoma haria ni uramenya ni ukona Ngai Luka 20 muhari wa 38 ri naho ni ciugo iria Jesu ariirie arutwo ake akamoria atiriri ngoro cianyu ciuia guthangania niki does it doubt na ni murona micumari na moko make mari ahurirwo micumari ni murona wega moko make na maguru no turagia na guthangania hihi we ni urathangania hihi we no uragia na doubt urumireire haha ngwirire ni uhoro wa ngoro tugacoka tugathoma thiini wa Acts 28:27 haha ni ciugo cia murathi Isaia no ciaririo ni Paul akimera atiriri ati ngoro cianyu no nyumu no ciumite thiini wake haha ndugamite ni twiritwo uhoro wa kwirira kuhera no ngoro citu bado no iroma tukaigwa mugambo wake na tutiraũrũmĩrĩra ni tuonete ciiko ciake na bado no turomia ngoro citu Mwathani tuteithie nigetha tukumenye wega ati ngoro citu nicio imenyaga kiugo giaku na igacoka ikoya kiugo kiu to njugire ria mbere
ate ngoro citũ nĩcio ciĩciragia ti hakiri ciaku ciuthugundaga ũrĩa ũgwĩka nĩ ngoro yambaga ĩkahutio. Aroma 2:15 Paulo arathaitha kanitha wa Ngai na akamera merire nigetha ngoro iria ciothe nigetha Ngai agĩe na rumu thĩinĩ wa ngoro citũ. Agacoka thĩinĩ wa Efeso 1:18 agatwĩra no nginya twambararie ngoro citũ kũrĩ we nigetha twĩkĩrwo hinya tũhote gũthiĩ na mbere nigetha kĩrathimo kĩrĩa tũigĩirwo mbere gĩtuĩke gitũ. Na tũtige gweterera gũthiĩ kũrathimwo matu-inĩ, tũrathimwo haha andũ makĩonaga tondũ ũrĩa we umĩranĩtie ngoro na Ngai. Na ti therũ makũrora makona wĩ mũrathime no ti ũndũ waku we mwene, nĩ ũndũ wa ũrĩa ngoro yaku mumĩranĩtie na Kristo we mwene. Na rĩmwe ndĩreciragia ũhoro wa ũrĩa tũngĩthambia ngoro citũ, ũrĩa tũgũcithambia. Na koguo ya mbere ndĩramĩtire seek forgiveness and repentance. Nĩ tũmathe kũhera na kwĩrirĩria mũno ũhoro wa ũthamaki wa matu-inĩ. Rĩmwe maũndũ nĩ mokaga no kwendaga gwĩka wega ũgũikara ndũneka ũrĩa kwagĩrĩire, hera mũno makĩria. Wa kerĩ nĩ to express regret and seek forgiveness. Wĩrire pio ati ũguo ndekire nĩ ndekire ũru na nĩ ngũmatha ũthamaki wa matu-inĩ kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Tucoke twĩkomĩtie atĩrĩrĩ kumanagia na rĩu toguo mũthamaki acamerire no nginya tũrĩkanĩre ta ũrĩa maithe maitũ marĩkanĩire na ũrĩa ũtegwĩtĩkĩra Ngai ũyũ mũnini kana mũkũrũ ekwo atĩa kiugo kĩa Ngai kiugire oragwo. Ithuĩ tũtikũmoraga no nĩ tũkuga atĩrĩrĩ no nginya twĩkomĩti gũcenjia thĩinĩ wa mĩkĩre itũ ya maũndũ. Wa kerĩ tagiai ngoro cia kwĩnyihia. Tũrathambia ngoro citũ wa kerĩ na kwĩnyihia. Wa mbere wĩnyihie na wa mbere ũkĩnyihia ũrĩkogonize atĩ we wĩ mwĩhia ona no tha cia Ngai ũtũraga muoyo. Twĩnyihie biũ. Tũrecognize atĩ twĩna maũndũ maingĩ matũlimitĩte. We have so many limitations iria twĩkoraga nacio. Wa kerĩ to practice humility. Humility haha nĩ kwĩnyihia. Twĩnyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ ngoro citũ ciumĩranĩte wega nĩgetha ũthamaki wa Ngai ũkonekana. Na haha nĩ ndĩraririkanaga rũgano rũmwe na tondũ mũthenya nĩ mũthenya wa atumia. Atumia mwĩkuo. Kũrĩa mwĩiraga nĩkĩ, hihi mwĩhũthagia nĩkĩ, na nĩguo mũrĩ andũ a bata. Tumia twĩ mbere. Ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ mbere. Wĩ mbere mũtumia. Na koguo haha ũhoro wa kwĩnyihia ndĩraririkanaga rũgano rũmwe rwaheanagwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rwarĩ rwa mũtumia mũũgĩ woĩ kwĩnyihia. Na rĩmwe nĩ ndamwĩra ndĩ wa Mwangi nĩ ũrutaga kongo tugaga kũruta kongo na koguo akĩoha gĩtambaya kĩa Women's Guild akiuga mũthenya wa 1st June 2025 nĩ niĩ ndĩratongoria kĩgongona na ndũkandange niĩ nĩ niĩ ndĩratongoria kĩgongona. Akĩoya akĩhumba wega akĩhumba matonyo ma mũtumia wa kanitha na agĩcoka akĩoya mũhuko wake na indo ciake agĩthiĩ kuma. Mũthuri we akoragwo nĩ arĩa magĩkundaga kĩndũ na thengi tondũ arĩa megũkũ matikundaga na okorwo makundaga mehithĩte Mwathani aromateithia merire. Akĩoya agĩthiĩ kuma akĩmwĩra coka amba ũcoke maidia coka hena kaũndũ wariganĩrwo nĩ kũnjĩkĩra. Na koguo tondũ tũkĩrĩ arĩ mũtumia wa kĩgongona na nĩoĩ kwĩnyihia agĩcoka akĩmũria mũndũ wakwa mũthuri wakwa nĩkĩ ũrenda. Akĩmwĩra ũmũthĩ ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa supermarket ĩtagwo Maathai ũndehere mzinga
uria munene mwanyita mzinga uria munene ona riu ni meheririe haria wonagwo makorona hau thiini mutumia ni undu wa kwinyihia ri nena gitambaya kia Women's Guild na matonyo make mothe ri akiuga haha ni nie na Ngai unduirire koguo akihaica ngari kana akioya nduthi kana agithie na maguru kana akioya ngari iria magitwaraga agithia kipako haria mathai kana maguna akimeoria riu ni ndirenda kumenya kuria njohi endagio akiuma akionio akigura na agithie nayo gwake akinya gwake akimwira muthuri wakwa ni ndathika ni ndoka nayo no mbere yo menyuite toria thiaga nyumba-ini ya Ngai tukagarura mwiri na thakame ino turamba kugarura ino turamba gwika atia mutumia akiambiriria mahoya nitukoragwo tuteithĩtio nĩ Mwathani akihoya mahoya mega narĩkia akĩmwĩra mũndũ wakwa rĩu menyue reciria kiri atia augire no niĩ ndingĩnyua nĩtũthiĩ kanitha kumanagia na hau nĩ agarũra ngoro yake ya mũthuri wake na kwĩnyihia na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa kwĩnyihĩria arĩa tũhetwo thĩinĩ wa kanitha okorwo nĩ mũtungatĩri nĩtũhetwo athuri a kanitha nĩtũmenyihĩrie nĩtũhetwo deacons nĩtũmenyihĩrie thĩinĩ wa ikundi ndũngĩneneha taniĩ treasurer wa education ndingĩneneha gwĩchĩa tondũ chĩa nĩwe wĩna uge nĩ akĩaria ndingĩaria nĩtwĩnyihanĩrie to practice humility ũcio ũngĩ nĩ seek guidance rĩmwe maũndũ nĩ maritũhaga no kaigua biũ ngoro yaku harĩa yakinya nĩ yainama maũndũ marĩa merĩtwo na marĩa maugĩtwo maharĩa magũkinyia ngoro yaku nĩ yainama tiga gũikara hau mũciĩ wĩthikĩire ũkomete o hau thiĩ ũhoe kĩrĩra nĩ tondũ andũ mena irĩra nyingĩ nĩ kũcokeria nyina wa Maiko ngatho ndirĩ ndathiĩ gwake akanjĩra coka igwa moyo wa kũrathime nyina wa Maiko mwana nĩ haritũha maitu ndithi Mũrang'a ona ndithi kũu kũngĩ no haha nĩ heka atĩa na akanyũmĩrĩria na akahe cancel gĩa na mũndũ ũrĩthiaga gĩa na mũndũ ũkũhoya kĩrĩra gĩa na mentor tarĩu niĩ ndĩna elder wakwa na nginya ona kaũndũ kanini nĩanjĩre ona kau karo no ũkũria no nĩ tondũ nĩ ndĩrenda ni mentor ngamwĩra ona kau kanini mũno nĩ ngwenda ũgekĩre thĩinĩ wa ngoro yakwa ũhoro ũcio wa kũnavigate ũhoro wa mũtũrĩre ũyũ tũtũraga wa kĩroho ti ũhoro mũhũthũ tondũ no tũraikarania na andũ wa gatatũ reke to engage spiritual practices wa mbere nĩ kũhoya gĩa na ũhoro wa kũhoya na practice kũhoya wega na kũhoya ũkindĩrĩtie na nginya kwĩrutanĩria kũhoya na nikio twĩna district icio ciothe ciĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩgetha mũndũ akagĩa na Friday kana ũthi kwĩrĩa macemanagia nĩgetha tũhoe ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kũmeditate ũikarĩte o ũguo na to kũhoya ũrahoya gĩa na ihinda rĩa Ngai gũkwarĩria Ngai thĩinĩ wa season ta ĩno rĩ arauga nĩ hĩndĩ ya kwerũhia we are being renewed no korwo we kwerũhio na kĩhato ũroretio ya mũrango nĩ gũkorwo ngoro yaku ndĩkinyanĩrĩte na Mwathani kana we ũkũhatwo na kĩhato ũcoketio kĩgongona-inĩ nĩgetha ũke wĩikarĩre harĩa hagĩrĩire kanitha wa Ngai ũthiĩ na mbere ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai rekei tũgĩe na thĩinĩ wa family ona tũgĩikara thĩ tũgathoma kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe ũtegwĩtigĩra na mũkorania ciũria hau mwaigua hathi atĩa Ngai aratwĩra atĩa thĩinĩ wa family teno ya Karatina ihinda ta rĩrĩ ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa mindfulness and awareness nayo nĩ ngũmĩgwetete tiga kuona ndungata ya Ngai ndĩroka thĩinĩ wa district kana thĩinĩ wa kanitha ona ndũkũmũria tũraga kũ
kana ekaga atia. Rekei tũgĩe na ngoro na meciria magwĩcirania mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ihinda nĩ iritũ, nĩ twathomerwo thĩinĩ wa haha, twathomerwo mabũrũri magokanĩrĩra mabũrũri, kana tiguo twathoma? Nĩguo twathoma, na makĩgĩa na mathĩna maingĩ mũno andũ acio a bũrũri wa Isiraeli. Ona ithuĩ noguo mũthenya wa ũmũthĩ, right left nĩ kũritũ, no tũtigwatangatha nĩ kũritũ, nĩwe ũkũmĩrĩria ũcio ũngĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Na tũkĩthiĩ rũgendo no nginya tũthiĩ na ũhoro wa gwĩkana maũndũ marĩa ũtugi. Ũgĩka maũndũ maku wĩkage ũcio ũngĩ maũndũ ma ũtugi. Na making our conscious choices. Reke maũndũ marĩa ũrauga ũũ nĩguo tũgwĩka thĩinĩ wa family, kana ũũ nĩguo tũgwĩka thĩinĩ wa Jordan, kana ũũ nĩguo tũgwĩka thĩinĩ wa kanitha. Conscious choices. Ta rĩu nĩ tũugire thĩinĩ wa LCC tũkwenda gũkũ guothe tuone che agemetie, na rĩu agemetie nginya gate. Mũhũrĩre irũhĩ. Tondũ nĩ amĩkire choice ĩmwe yumanĩte na ngoro yake yothe. Ona rĩu no tũkũgĩa na ũhoro wa gũthiĩ tũbuatĩte nginyo icio na tũgĩe na spiritual virtues. Ũhoro wa kana, itanakinya ũhoro wa kana, reke nyambe njoke hau njuge acts of service. Acts of service. Na ici tũgũciĩka twĩrutĩire na ngoro citũ ciothe, toguo mũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha mũtũ support ona okorwo ndĩ wa district ĩno, mwathani agocwo. Na haha nĩ ndĩraririkanaga rwĩmbo rũmwe rũkoragwo thĩinĩ wa thimũ ya mũthuri wakwa, na rĩmwe akĩthiĩ na njĩra ndĩramwĩra tahũra rwĩmbo rũu, tahũra rwĩmbo rũu. Ona ira no ndĩramũũririe rwĩmbo rũrĩa ũhũragĩra rĩ rwĩha, na arakĩrũhũra. Harĩ nĩ mũini ũmwe thĩinĩ wa Nairobi akĩina ateithĩtio nĩ Ngai rwĩmbo, no aheanaga rũgano rwake ũrĩa we aigĩte gatuka kanini tu. No nĩ harĩ cũkũra ĩmwe yokaga, na cũkũra ĩno ĩgĩũka rĩ yarĩ bubu, na nĩ twahoera ũhoro wa disability, na Ngai wa muoyo arotũteithia. Iko ciothe ũngĩkaona mũndũ arĩ na wathe, tika kũmũthekerera, tiga kũmũkua, mũnyite wega tondũ kumanaga na ngoro, na okorwo nĩkĩo Ngai egũkũrathima. Na bubu ũyũ arũgamaga hau nduka-inĩ ĩyo, ndarakĩaria, no mwendia ũyũ mũini ũyũ augaga atĩrĩrĩ, nĩ amenyaga cũkũra ĩno yoka kĩroko rĩ, kana ũguo magĩtagwo street boys rĩ, abatara ogo mũgate na iria. Ona kũngĩakorirwo andũ arĩa angĩ aingĩ marĩ hau ameraga wethenga akaneana mũgate na kĩ na iria. Na nĩ gwakinyire ihinda rĩrĩ mũini ũyũ akĩrwara mũno, na gatuga gake agĩgĩcokia mĩrango na akĩinũka kwao, tondũ Nairobi nĩ gũikara maikaraga, nĩ mokaga gũkũ mũciĩ. Inyuĩ mwĩ online mũmenye no mũinũkaga, mũkamenyaga tũrĩ o gũkũ gĩcagi mũtũrorage. Na koguo akĩinũka kwao, akĩinũkio nĩ andũ ao nĩgetha ethikĩre, akĩoneka nĩ ekũhona. Na rĩmwe maũndũ nĩ mokaga, njugire no ũkore wĩna solo, maũndũ magoka thĩinĩ wa family, mũrimũ, no kaingĩra no kainamia ngoro cianyu. Ũguo nĩguo wainamirie mũini ũcio. Na rĩu nĩ akinyire handũ akĩmera niĩ tondũ ndirona mwĩhoko, na reke twĩgĩage mwĩhoko thĩinĩ wa Mwathani. Akĩmera rĩu tũkũgĩra indo ciakwa Nairobi, na makĩoya karori. Makinya harĩa makinyire nĩ marutĩte indo ciake cia nyũmba, no magĩthiĩ kũruta indo cia nduka, bubu ũyũ agĩũka akĩmwandĩkĩra karatathi tondũ ndarakĩhota kwaria, na rĩngĩ ona sign language to mũthĩ tũtirĩ na mũndũ wa sign language. Akĩmwandĩkĩra akĩmwĩra, akĩmũria atĩrĩrĩ, kaĩ ũtũraga kũ tondũ ndwĩrĩga kũhe mũgate na iria, no niĩ no ndĩragwethaga na ngakũmatha. Nake akĩmwandĩkĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona niĩ ndoka gũkua indo ciakwa tondũ rĩu nĩ ngũhinga gatuka gaka tondũ ndĩ mũrwaru mũno na ndirona ngĩhona. Bubu ũrĩa akĩrĩra, akĩmwĩra aca ndũngĩcoka na gĩcagi. Niĩ akĩruta ngũnia ta iria irarutagwo kũrĩa gaturĩrĩ cia mabeca, no korwo inyuĩ mũtinaciona ithuĩ tũrarĩ ho tũgĩciona. Akĩruta gĩkonia kĩa mbeca akĩhe mũndũ ũrĩa wa gatuka, akĩmũria ici nacio
uturite nacio atia ndurite nguigeire riu marandika karatathi uko akandika nake akandika ndurite nguigeire mbeca ici ciothe na rugano rugithira rukauga atiriri na haniho haha ndiraria acts of service oire mbeca iria agithie thibitari cia goro agithondekwo akihona na iria ciatigarire haleluya agicokia nduka nene gukira ria igite tupige mwana makofi wakana to cultivate positive environment thini wa maeneo maria tuikaranga ndio wewe thiururukeirio no ndoria maguthiururukeirie na magukuhireirie ndio kana andu magucokagia na thi thini mona mena kiheo magicokia na thi magagitindika tondu matirenda kiumire kana we ucirikiceirio ni andu marauga ani no nginya okaina na uine rwimbo rumwe turuigwe thini wa YouTube magakwambararia nginya ugakinyanira haria Ngai endaga tondu kuria amwe moragaga mundu ngoro muini umwe arainire mini ke ngoro moragaga mundu ke ngoro magakwira ndungihota nangi magagutwaririria thini wa maundu maria matagiriire especially wakira izina ku iguru ugathi ugakora na andu angi matimakaga na matiaga igiteo marakuingiria thini wa maundu maria matagiriire Ngai arotuteithia wa B hari thini wa ku cultivate positive environment ni uhoro wa self compassionate and self love ona itanendwo ni Mwangi nyamba ndiki atia ndiende tondu ndingihota kumuhe kire itari na kiongoro ndungihota kuhe mwemba ucio ungi wa district angikorwo we wa mbere ndwiyendete mundu aheanaga kiria na kiongoro self compassionate kuiguanira tha wambe wiiguire nigetha uiguire ucio ungi si ogwe kauga atiriri ta we ohere na ohere aciangi rimwe nitugiaga na grudges ugakorwo turo kuanitie maundu uyu ti mwaka wa gukuania ino ni season ingi ya kweruhia ngoro citu ti uti urokuite mundu kageithia mundu akia maitu agakira ria mbere ria keri ti uti ndoki mukua ona ria kana mugeithie na ria gatano murie na ndunangeithika maitu eke ngoro yaku iyurwo ni wega notiga gukua grudges maundu mwahitanirie na kuotorio makuite na wicokagira ni undu wamo Ngai ni aratwira tugie na uhoro wa kwiohera na kuohera aciangi apere wiohere tondu nawe ona ni ndire mwega ni Ngai unjigwiriire tha bagatano seek divine cleansing tubure mehia maitu na tumathe kuoherwo mehia no nginya tumaumbure kana uringira bedroom yaku uguo kana ni sitting room yaku kana ni guku kanitha uriuka twatu akuhoya we matha na uge mehia maya mothe nie ndurite nditikite ni ndaura murigo uyu wothe nigetha hote guthie na mbere na ngoro yakwa iganirite wagatatu tuhoe tugie na ngoro theru tugie na spirit a renewed spirit thine witu wa mikire ya maundu ucio ngi allow God to work within you tareke roho wa Ngai kumana na ngoro yaku akuhuthire na gikuhuthira na mithemba yothe na uria ngienda we utuike tondu kuri andu meitaga thini wa wira-ini no ndire ndona teacher Ann no ni nyonaga andu makiita I think in the teaching profession gutire no twanona andu makiita atiriri engineer nathomeire neguo nathomeire ngiakeita doctor na tiao narari no kwihehete kana akeheritwa hadu heterere mwathani amurutire wira kumana na thini wa ngoro yake ahote kumutungatira
na tugithoma horo ucio ngitwathoma thiini wa Timotheo wa keri nguthi na ihenya araria horo wa iheo iria tuhetwo ni Ngai reke tucirutithie wira tiga gukaga nyumba-ini ya Ngai ni ukurete thiini wa kiroho Ngai ni ekirite undu thiini waku no ukaga tu o guikara thi na tondu Ngai ni ekirite kindu thiini wa ngoro yaku kirutithie wira ndui kana nikio Ngai akarora oguo tori arorire mugate na ki na iria ria mundu ria duka akirathima ngoro iyo yaheanaga wirutire thiini wa nyumba-ini ya Ngai na gwacio ngi ni kwaga guoya ona tungikorwo ni tukuhinyiririo muno tondu kuri amwe maugaga ndangihota ona tutikamuhehana no ndukagie na guoya wikire hinya thiini wa Mwathani atwira twikire hinya na tugie na wendo wa kuruta maundu maria mothe turikaga wakana agatwira atiriri tikai gutwika ni muguconoka tiga guconokera Mwathani uga wega nie ndi wa Kristo ndi muhonoku nigukorwo atiri warugama wega thiini wa muhari wa 13 ri arauga we ni egukuhanda na kwehereria mihinga yothe ingikorwo iho warugama na Kristo we mwene na toria tuthomire thiini wa maundu ma matuku ma tene 15 ati magiire na thayo na miena yothe uguo niguo kugia na thayo andu makorora uguo makoragia uyu niwe agatiwe uyu niwe agatiwe agane niwe tondu wa thayo uria Kristo ekirite thiini wa ngoro yaku na koguo thiini wa Timotheo muhari wa 14 tukerwa atiriri tu entrust maundu maitu mothe ni ngombe ciaku ni mburi kegothe Ngai akurathimite nakio ni wira uria urutaga ta mu entrustire we mwene wirutire thiini wa nyumba ya Ngai na wone ndugaconoka ori kanari turugame ina iguru na tukirugama na iguru gwenda tuine rwimbo 154 154 Shijero Guru 122 Kai Jesu ni mwega atwendetio nioimire iguru agioka guku niathecirwo ni andu na niathĩnirio we akiuragwo tondu waniye na niendaga muno tuoherwo menya uria werira akamoyukia na ndangite mundu umwitikitie no wamuteithagia ohingo ciothe Jesu nariakure mendugu muno wenyamatongagia ngoro-ini ciao mutangĩri wao na mũrĩithi nowe ũkĩria mwagaga we akamuhe inyuĩ twĩkai na Jesu atũarathime no andũ ake na rĩu mũrĩ muoyo nĩ amwendaga ona ningĩ mwakua ndakamũtiga ũguo nĩguo tũmbũra Mwathani mĩaraho ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Mwathani nĩ tũkwenda ũcenjie mĩkĩre itũ ya maũndũ ucenjie ngoro citũ Ngai nigetha igũtungatĩre na mana ti itherũ awa thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani no ũkorwo kwĩ mũndũ ũinamĩte ngoro Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa arahĩtũkĩra Mwathani mwega nĩ kũrĩ mũndũ hihi wĩna mũndũ thĩinĩ wa bamĩrĩ yao ũrwarĩte Ngai ithe wa kĩgongona
inamũra ngoro ciao thĩinĩ wa bamĩrĩ mwathani ta ũrĩa twakũhoya Ngai Ithe mwene hinya wothe atĩ nĩ kumana na ngoro we ũroraga ngoro ũgatũrathima mwathani ona rĩu bamĩrĩ ĩyo mĩke wega awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ kũrĩ mũndũ werira thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani na auga nĩ egũtigana na mĩthiĩre ĩrĩa mĩũru na akũrũmĩrĩre nĩ gũkorwo we wĩ Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ twahoera ngoro ĩyo Ngai Ithe mwene hinya wothe atĩ nĩ ĩkumbũrana mana ti itherũ atĩ we wĩ Kristo thĩinĩ wake awa mũthingu kwĩna mũndũ ũngĩkorwo haha mwathani thĩinĩ wa wĩra wake nĩ araigua inamĩte Ngai mũinamũre ngoro yake nĩ gũkorwo we nĩwe wĩkĩranaga hinya nĩ thengio mwathani nĩ ũndũ wa kũhũthĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani nĩ watwĩra ũhoro wa kwĩrira mwathani na nĩ ngoro citũ ikwĩrira na ikwĩrirĩrie maũndũ marĩa mothe mangĩtherũka thĩinĩ wa ngoro citũ makorwo maumanĩte na kũrĩ mwathani naguo tũkĩhingũra ngoro citũ kũrĩ andũ arĩa tũtindanagia nao reke tũkamahingũkagĩra ngoro ona mĩrango itũ mwathani ĩgakorwo we hamwe nawe twetiganĩria moko-inĩ maku nĩ ũndũ wa Jesu mwathani witũ amen Ngai wa muoyo amwĩke wega na mũgĩe na wiki njega na ngoro ciendeire mwathani amen Mwathani agocwo mũhunjia witũ wa ũmũthĩ Ngai akũrathime nĩ ciugo icio njega watũhe ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rĩa kuoya mĩhothi tũgwĩta Elder Mrs. Mwangi atũtongorie. Mwathani witũ arogocwo rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũheana iheo citũ iria tũreheire Ngai nyũmba-inĩ ĩno yake na ũũ nĩguo tũkũheana deacons mwambe mũkĩre muoye mũhothi wa ndũire deacons makĩoya mũhothi wa ndũire nĩ ngũria deacons acio angĩ megũtigara mahe members aitũ na members a diaspora bahasha nĩ kũrĩ ũrĩa twarĩkanĩire tũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ ta members a Jordan nao members a diaspora nĩ tũramũhoya mũtũnyitĩrĩre nĩ tondũ tũtingĩhota mũtatũnyitĩrĩire na koguo nĩ tũkũheo bahasha nĩgetha twĩkĩre indo iria tũkũnyitĩrĩra district nacio nĩ ngũmũria na gĩtĩo mwĩtĩkĩre tu gũtũnyitĩrĩra nĩgetha tũhote kũmeet target ĩrĩa tũhetwo na koguo deacons mwĩtĩkĩre rĩu mũngĩrĩ na ciondo mũkĩoya mũhothi mũkĩheaga members bahasha ũngĩkorwo nĩ ũgũtũmĩtwo nĩ memba wa Jordan ũmũrehere kĩgĩna gĩake tafadhali tũgĩcokia bahasha oe bahasha ũgĩkĩre ho ririkana kwandĩka rĩtwa rĩa mũmemba ũcio na kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩte bahasha-inĩ ĩyo nĩgetha tũhote gũgĩkĩra ibuku-inĩ ritũ nawe wa diaspora ĩtĩkĩra tu gũtũnyitĩrĩra oe bahasha kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo nĩgĩgũtũteithia kũruta wĩra wa Ngai ũrĩa tũtũmĩtwo tũrute mũthenya wa ũmũthĩ twarĩkia ũguo ũngĩkorwo wĩna tithe ũrenda kũruta mũthenya wa ũmũthĩ bahasha cia tithe nĩ igũthiũrũrũkio na koguo no woe ũngĩkorwo wĩna tithe no wĩkĩre tithe yaku hau nĩgetha tũkĩhoera mĩhothi ũke haha mbere nĩgetha tũhoye twĩ hamwe Ngai mũrathimi erathimagĩrwo rĩũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũka gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ yathimĩra wĩra wa
Ngai mũrathimi, rathimo rĩngĩ. Jabezu aciarirwo, aciari makĩmũtua-ruo. Jabezu akĩrĩra, njenjeria rĩtwa. Na ũnjehererie, Ngai ũndathime. Ũnjararamĩrie, nĩhaka. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩkeni gĩa gũkenerũka. Ngai mũrathimi, ũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Deacons, muige ciondo harĩa nĩgetha ũmwe wanyu oe kĩondo twĩkĩre bahasha cia kũnyitĩrĩra Jordan District. Jordan District o ta ũrĩa tweranire na arata aitũ mwĩtĩkĩre gũtũ support na nĩtwamũhe bahasha, koguo mwĩtĩkĩre gũcirehe haha mbere. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka. Ngai mũrathimi, ũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Thimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka. Ngai mũrathimi, ũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Rĩu ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna tithe, ĩtĩkĩra gũka haha mbere nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna tithe, ĩtĩkĩra gũka haha nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Kanitha tũrũgame. Ngai mũrathimi, ũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Na gũkĩũria watu akũrathima. Kanitha rekei tũhoe. Ithe witũ mwega na mũigua-tha, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũgũgũtĩĩa na tũkanenehia kĩgongona gĩaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na tha ciaku igũrũ rĩa ũmwe witũ. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ nĩ tũkũhoire atĩ ũtwarane hamwe na ithuĩ, na nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku mũingĩ ma watũrekereria mahinda na mathaa twakũinĩra nyĩmbo nĩ ciaku. Twakũhoya nĩ tondũ nĩ tũkwĩhokete. Twaheo kiugo gĩaku mũthamaki wa thayũ, gĩothe nĩ gĩaku. Amũkĩra ngatho, amũkĩra ũgooci. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na njĩra ya magegania. Watwĩra tũmenyagĩrĩre ngoro citũ nĩ tondũ nĩ ithima iria ciumaga maĩ mega ma wendo, ma kũnyitanĩrĩra, ma kũhoyanagĩra, ma kũheanagĩra na kwĩnyihia. Nĩ twauga nĩ wega Ngai nĩ gũtiririkania ũguo. Ona no atũririkania atĩ ithima icio nĩ ciumaga maĩ ma rũmena, ma kũnyararana, ma kuorotana, ma kwaga kwĩnyihĩria, ona ma kwaga kwendana ũrĩa twĩrĩte atĩ twendanage, no kamenya tũrĩ aku twatũra twendanĩte. Rĩu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mũthamaki wa thayũ nĩ tũkwenda gwathĩkĩra kiugo gĩaku, tũkĩhoya mũthamaki wa thayũ tũmenyagĩrĩre ngoro citũ, tũkagĩaga na ũhoro wa kwendaga na kwendaga andũ arĩa angĩ,
uhoro wa kukumathagia kuhitukira gukuhoya na kuthomaga kiugo giaku nigetha ngoro ciitũ igie na hinya na igie na thayo igie na uhoro wa gugucokagiria ngatho na gukwihoka thiini wa ritwa ria Jesu. Ndahoya kiugo kiu Ngai kia handwo tuike wa gukiuma thutha nigetha gituike gia guciara maciaro igana kwa igana ni undu wa ugoci wa ritwa riaku. Nitugukenana nitugucokia ngatho kiugo kiu kia tuika gia kumera na guciara thiini witu. Na riu ihinda ringi ni riakinya muthamaki wa thayo ya kurehe indo irio tuhete ni uturathimite ta family ni uturathimite individually ni uturathimite ta kanitha wa Karatina ta family ya Karatina ni uturathimite tuli itura riri muthamaki wa thayo ni tondu ugite ati ni urituthathimaga na tuririaga indo ciothe njaga twatura tugwathikire na tukwihokete. Riu ni tungikihoya Ngai tugwathikagire na tukwihoke nigetha ugatũrathimaga na ũgatwĩka wega na ũgatwendaga ithuĩ na ciana citũ ona kanitha ta waku ũyũ wĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Rĩu mũthamaki wa thayũ kũrĩ kĩgĩna kĩrĩa twaruta nĩ twaruta kĩgĩna kĩa mũhothi wa ndũire, nĩ twaruta kĩgĩna gĩa kũnyitĩrĩra district ya Jordan, ona mũthamaki wa thayũ no twaruta kĩgongona gĩa 10% kiria muthamaki wa thayo twethete turehage nyumba yaku nigetha muthamaki wa thayo wira waku ukarutika. Nitugugucokeria ngatho muthamaki wa thayo ni undu wa indo iria nyingi utuhete na kuri indo icio nyingi utuhete mwathani nituona ni wega turehe indo icio nyumba-ini yaku nigetha twinyitire kirathimo. Indo icio ciothe twarehe muthamaki wa thayo twarehe nigetha muthamaki wa thayo tuike wa gutuhingurira mirango ya matuine aria arwaru tuike wa kumahonia aria maragerera maundu maritu Ngai tuike wa kumomereria aria marenda monekanire muthamaki wa thayo kuhitukira kigongona giki maruta matuike akugia na thayo uria utangimenyeka ni andu aguku thi aria mafatairio ni kumererio kuhitukira kigongona giki maruta marotuika akumirerio niwe na kuheo thayo. Nakio kiria giothe twaruta twiendeire muthamaki wa thayo ni undu wa utonga witu o hamwe na scarcity itu ciothe muthamaki wa thayo ni tukwenda gucitheria thiini wa ritwa ria Jesu nigetha rituike igongona rirathime na riamure ni wega turume ka uthingu kigongona kina mutarariko mwega nigetha waturora wi mucii wa matuine urekererie irathimo ciaku urekererie hinya mweru urekererie gikeno kieru na thayo iguru ria ndungata ciaku muthamaki wa thayo. Weka uguo ni tugukena na ni tugucokia ngatho na waria witite muthamaki wa thayo nigetha matuike part ya kuhuthira mbeca ici ciaheanwo nyumba yaku. Ndahoya muthamaki wa thayo mehererie uhoro wa ruitho uhoro wa gwiciria no metongie na indo cia andu aku ona uhoro wa kuona ati indo icio no mahuthire uria mekwenda. Ndahoya matuike ndungata njihokeku. We pray that God they will be good stewards aria marihokagirwo indo ciaku na macihuthira makwihokete na makwendete na magatuika kwinyitira kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu. Tukwendete na nitukwihokete tukiumagara muthamaki wa thayo ni tukwenda tha ciaku itwarane hamwe na ithue kiumia giki twakirekereria moko-ini maku muthamaki wa thayo ututungatire utumenyerere utugitire mogwati no ngikona uru muthamaki wa thayo ugatuhitha mathagu-ini maku. Maitho maitu niwe twete tucuthireirie nigetha uturathime no twende utuhonie no tuhe hinya mweru tondu riri nirio ihoya ritu ria witikio twahoya twitikitie ni watuigua thiini-ini wa ritwa riaku na ria muruguo Jesu Kristo ithuothe turahoya na tukauga amen. Naguo wega na wendani waku Ngai na yo ngwataniro ya Roho Mutheru iroikara na ithu riu na hingo ciothe amen.
Mwathani agocwo. Twakinya muthia wa service itu ya keri ya Gikuyu. Na angĩkorwo nĩ ũkuhĩrĩirie mũtumia, ndeithia kũmũinĩra rwĩmbo rũrũ. Mami Ngai akũrathime, akuongerere matukũ akũhe ũgima wa mwĩrĩ. Mami wĩ kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Niĩ njĩtagwo Njeri wa Karagũ. Tũgũcokia Bible Fest na rwĩmbo rũrĩa rwerũ 307 na rũrĩa rũkũrũ 238. Bwana Yesu asifiwe. Tutanarũgama kũina rwĩmbo rwa gũcokia Bible to the vestry. Nĩ tũharĩrĩirie kĩndũ tũngĩrĩa, na kuoguo mũtikainũke, mwĩtĩkĩre tu mũrĩanĩre na family ĩno ya Jordan and in extension family ya Karatina. Kwĩna kĩndũ tũngĩrĩa nĩgetha tũkĩinũka tuge Jordan nĩ ndathime na mũtwĩtĩrie irathimo ingĩ nyingĩ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani. Na nĩngwenda kũria Deacon witũ Rose ahoe nĩgetha tũcoke tũine rwĩmbo rwa gũcokia the book back to the vestry. Rose. Bwana asifiwe. Tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele zako tukisema ni asanti Mungu Mwenyezi kwa kuwa tumelishwa chakula cha roho ambacho ni chakula cha uzima kupitia neno lako, kupitia mhubiri wetu ameweza kutushibisha na neno la uzima. Wakati huu Mungu Mwenyezi nimekuja nikinyenyekea mbele zako kwa upole mkuu Baba Mwenyezi na uaminifu Baba wa mbinguni, nikikutolea shukrani Mungu Mwenyezi kwa kutuwezesha kupata chakula ambacho tumekiandaa Mungu Mwenyezi. Ni kwa wema wako na kwa upendo wako Mungu Mwenyezi umeweza kutuwezesha kukipata Baba wa mbinguni. Tukikumbuka ndugu zetu ambao hawana Baba wa mbinguni, tunakuomba ili uweze kunyosha mkono wako mtakatifu, uweze kuwatembelea na uweze kuwatendea miujiza Mungu Mwenyezi. Wakati tunapojiandaa kwenda kula chakula chetu Baba wa mbinguni, tunakuomba ili tuweze kujumuika tukiwa na upendo, tukiwa na amani na tukiwa na umoja. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Okay. Haria tuharĩrĩirio tũgũthiĩ Guildhall ĩna haha thutha. So after service tuende hapo nyuma. Thank you. Tongorie Mwathani Jesu ndĩ mũgendi werũ-inĩ, ndĩ mũhũthũ mwene hinya nyitana guoko gwaku, we mũgate wa igũrũ ũnia ngoro yakwa. I